Nĩ twatherithia na maĩ ona kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru. Ugai amen. Ona mũrango nĩ twagũtherithia, twatangatha gũtirĩ mũndũ wa ngoro njũru wa kĩũnũhu ũkaingĩra. Angĩkaingĩra nĩ ũndũ wa mahoya maya, nĩ twatangatha kĩũnũhu gĩake gĩtikaruta wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya mũciĩ ũtũre na thayũ, ũtũre na gĩkeno. Nĩ twanyita ũgeni Roho wa Ngai, na twanyita hinya wa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho, twanyita hinya ũcio wa Ngai ũgeni thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ rĩu nginya tene na tene. Na ithuĩ twamũrathima mũthiĩ mwake manyũmba manyu. Mũtiuge amen. Mũthiĩ mũtonge na mũtikanyitwo. Reke ndĩmwĩre anake aya, tondũ ndamũrora ũguo mũrĩ my younger brothers, mwĩmenyerere taũni. Njohi ĩno ĩranyuo nĩ anake. Mwĩmenyerere indo igĩrĩ, njohi na gambling. Cio cio indo iria igĩrĩ ngũmwĩra anake. Njohi na kĩ? Atĩ he tũnyamũ tũthindaga tũgĩũthwo mĩbira-inĩ hau thimũ-inĩ. Ũrekĩra tũmĩbira hau ũkaringithania, ũkahothithia mbia nginya iria ũngĩgũrĩire mami wanyu mũtu. Na inyuĩ aciari ndikwenda kwaria cianyu mũno tondũ mũratũmĩrwo mbia wĩra wanyu no cio thi gũkũ inyuĩ. No aya anake Ngai amũrathime na nĩ tũgoka rĩmwe. Mũngĩkanjĩta kana mwae kũnjĩta nĩ mũgeta mũtungatĩri ahingũre nyũmba yanyu. Mũtiuge amen. Na irĩ twaneo nĩ twamarĩria kĩrathimo. Oya imoko tũmarathime akorwo mũtirĩ na wĩiru. Nĩndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũnyitana hamwe na ithi kuma hĩndĩ twambĩrĩrie mwaka wa 2023. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa Mbare ya Marigũ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ mwaka ũyũ wa 2023 nĩ tũtete gwĩka maũndũ maingĩ mũno, tũgakĩra andũ aingĩ nyũmba nyingĩ makĩria ũrĩa twabangĩte. Na nĩ ngwenda gũcokeria mafans othe a Ngũgĩ wa Karanja MC TV ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ. Inyuĩ mwĩtĩkagĩra gũtũhoera, gũtũhe mbeca nĩgetha tũhote gũkorwo twĩka project icio ciothe. Nĩ ndamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ũcio. Rĩu nĩ twakinya mũico wa mwaka ũyũ wa 2023. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. O ta mũtugo ta family ya Ngũgĩ wa Karanja MC TV the Mũrĩo family, nĩ tugaga tũkĩhinga mwaka nĩ tũgũkorwo tũgĩatuga andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kwĩgũrĩra Christmas na njĩra ya gũkorwo tũkĩmatuga na mĩtu na mĩcere na cukari nĩgetha mahote gũkorwo makĩrĩa Christmas na njĩra njega. Na nĩho tũkorwo twĩna mũbango wĩtagwo Adopt One Family for Christmas. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, atĩ we wĩ hau ũrĩ no ũhote kuga atĩ kwĩna family ĩmwe karĩa Christmas nĩ tondũ waku. Ũtũhe ũteithio ũcio nĩgetha tũhote gũkorwo twĩkinyĩra andũ aingĩ matũra kũngĩtũtĩka, nĩgetha tũkorwo twĩkinyĩra mĩtũrĩre andũ aingĩ matũra kũngĩtũtĩka. No tũgũrĩre mũtu, no tũgũrĩre cukari, no tũgũrĩre mũcere kũringana na ũrĩa Ngai akũrathimĩte, tondũ tũrathimĩtwo ũndũ ngũrani ngũrani, nĩgetha tũhote gũkorwo twĩkinyĩra mĩtũrĩre andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩtũtĩka. Namba itũ ya gũtũtũmĩra ũteithio waku nĩ 0794 308 645 nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩtũtĩka. Merry Christmas and a Happy New Year. Nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngeithi wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega, Mwathani agocwo. Njoera guoko ũguo na ĩkorwo ndũhithaga ithiĩ tũnjegeke woyo ũguo wega o ũndũ ũguo. Mwathani agocwo. Rehe haha mbere, rehe ngeithi ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake mwĩre Merry Christmas and a Happy New Year. Mwĩre Merry Christmas and a Happy New Year. One ũguo ta Merry Christmas and a Happy New Year. Ugo ũguo uga Merry Christmas. Nĩ ahũrwo nĩ ageria hau nĩ hega. Nĩ wageithio ũcio ũngĩ mũriganĩtie mũgeithie rĩngĩ mũrie kũhana atĩa. Angĩkorwo nĩ mũtumia mũrie mũthee mũratwarana atĩa. Angĩkorwo nĩ mũthuri mũrie mũtumia mũratwarana atĩa. Mũrie ũrona gũikarĩte atĩa. Nĩ wamũria. Hena mũndũ ndĩrenda kũhe rũtha na mũndũ ndĩrenda kũhe rũtha nĩ ũmwe tu. Angĩkorwo warigania na mũndũ na ndanakũgeithia na ndanakwarĩria ũkĩra wehere, mũndũ ũcio mũtingĩteithania nake. Nĩ akwarĩria. Angĩkorwo mũndũ ũcio mũriganĩtie nake nĩ akũgeithio ya guoko igũrũ ũguo. Oya. Na nĩgetha njĩtĩkie nĩ ũhoro wa marĩ mũnyite na guoko kũmwe ũguo woe guoko gwake igũrũ ũguo nĩgetha njĩtĩkie ũguo mwegeke na gũkũ kũngĩ. Egeka mũtumia wene nĩ ũkuona ũrĩa ũkuonio. Nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na hamarĩtwa makwa nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja na Jesu Kristo na nĩ twĩ ndũgũ nene mũno tondũ wa kũhonokia. Ona ngoro ndĩngĩgĩitwo ndĩho nini ndĩyaragia. I mean ndubia gũkũringana ũreciria atĩa. Nĩ tondũ wa wega wa Ngai nĩ hetwo kawĩra kanini ndutaga kũrĩa gwa Kameme TV mũthenya wa Sunday tabarĩra ĩtagwo kwĩbanga.
mwiroragera kwibanga ku ni kuo ndutaga wira muthenya wa Sunday na uhoro cio ni ungenagia muno makiria macio mangi mothe Ngai ni atuteithĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ tondu mundu ina kindu gitagwo smartphone riu no akorwo ena TV yake thiini maitu ta mere smartphone beautiful muhore iruhe ni ashika na we na smartphone no hote kuhingura kindu gitagwo YouTube thiini wa smartphone na iyo ni TV ikoragwo thiini wa mitandao igetwo Ngugi wa Karanja MCTV na kuu ni kuo ndutaga wira mahinda maria mangi mothe na tugakena muno ni tondu wa uria mwathani atwikire wega riu andu acio TV ikoragwo o kundu gwitagwo no ucio raria no ndimutigire kirumi njuge ndakana komeo riri na mutumige yaku etinge nyita mundu na makiria macio mothe tondu wa kuruta wira kuu uguo ni tukorwo tukiruta na wira andu aingi muno aria turutaga wira nao na amwe aria turutaga wira nao na aria makoragwo TV-ini iyo ni maratwirorera muthenya wa umuthi kwetukira kamera ino ni ngwenda antumanyite ugeni na njira ya mwanya muno oya iguo koguo tumere karibuni sana guku one uguo ino haha tuonie hare ni hare uguo one uguo mera iguku ne gaturi guku ne kwa muigua gohoro wakuo maundu mau muigua ne mama ni mama ate ni mwendete Ngai ni akiriguo ndiroiga koguo ni kwo tukirutaga wira ni tukwenda kumanyita ugeni Kamau ni ngwenda kuya mweke uyu we uratwirorera ngunyita ugeni thiini wa muthenya wa umuthi kuria tukite thiini wa giikaro giki nigetha tukorwo tukinyitanira na ngakumanyita ugeni mwe kuria guothe muri na tugacokia ngatho cia mwanya munyo ni tondu wa wendo uria mutuhete ni twiraga Ngai ni wega ni tondu wanyu nyu murugamaga na ithui nyu mutusupportaga inyu mwika maundu maria mangi mothe tukamucokeria ngatho cia mwanya muno na wendo wa mwanya tukamunyita ugeni mwe kuria muri guku gaturi muigue ni mwamukiritwo na njira nene muno na tugakena muno ni tondu wa uhoro ucio thiini wa TV ni yo ni tukuri na andu ngurani na umwe wa andu aria mokaga thiini wa TV ni yo etagwo master ni ucio na tukiikaraga hamwe nake na ni agiukaga rimwe ni ukaga gutucerera no horo ucio ni mwega riu tukite thiini wa giikaro giki ni tondu wa kwira Ngai ni wega ni tondu wa maundu maria ekite thiini wa giikaro giki ni muonete na maitho manyu ati Ngai ni ekite undu wa magegania na tutanathie na mbere ni ngwenda gwita master oke haha nigetha tunyite ugeni thiini wa giikaro giki officially na dinagwita nigetha wine dinagwita nigetha uhunjie weto nwe mwene mucii ukio tunyite ugeni o gutunyita ugeni nigetha tuthie na mbere uko tunyite ugeni na ni tugukena muno ke tumuhure ruhi agitunyita ugeni muriega andu a Ngai ni wega muno ona ni ndio mwega no ndire mwega Ngai niwe mwega tondu mundu ni mwega rimwe na rimwe undu umwe nie ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu wa muthenya ta wa umuthi tondu nie maica-ini makwa ndire ndeciria ati no gukorwo kuhana maundu mariku na riu uguo hurirai mwathani ruhi mwega muno tondu Ngai no ni aronire na kurai na andu aingi muno na ko ni mundu uroragio angiraugire kwina cionja nyi ni undu ucio ri ndahiũhaga na ndacerage na ndari uiru ni undu ucio ndakimwira atiriri ni aikurukiire ndungata citu mundu ugwitwo Kagoni na Ngugi makihutio ni roho wa Ngai haleluya ni undu ucio tondu mahutirio ni roho wa Ngai nikio murona magegania ma muthemba uriku ni undu ni Ngai wa matumi no tukuga ati nio meirire ni Ngai wa merire ta cuthiririai mundu ucio uguo nie ni ndamanyita ugeni giikaro-ini giki na mugithie muthie mukihoyagira family ino itu ona muhiriga uyu itu wa mbare ya mwambia ni wega muno Ngai amurathime na mucoke mumenye uu wekaniaru ni ukugithia ngemi cigana ni undu wa mwana wa kahe ni undu wa gukungwira Mr. Kagoni very good
ndũgũkĩgwa Ngai egũkĩra mũndũ no nginya mũndũ wothe amenye Ngai nĩ okĩte nĩ ũhoro wa ma atĩ Ngai nĩ okĩte gũkũ kwa master nĩgetha oke amũcenjerie mũtũrĩre tondũ Ngai nĩ okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Hena tũmaũndũ o tũtatũ ngwenda kũgweta mũhuro ũyũ wa riũa. Jackie harĩ o nĩ tũrakũbatara nĩgetha ciganane biũ. Wa mbere mũndũ mwarĩa tũrutaga wĩra nao thĩinĩ wa TV-inĩ ĩyo nĩ mũrata wanyu mũno na nĩ mwana wanyu mũtiranagia nake gũkũ na nĩ mũĩ na ngwĩoka inyuothe gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Jimmy Kagoni. Nĩ mũmũĩ? Hũrai Jimmy rũgeni mũno. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Jimmy tũgĩkorwo twĩ nake kũu na nĩ tũrutaga wĩra nake na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa okire nĩ ngwenda kũmũhe rũgano rwa mũthuri ũyũ wĩtwo Jimmy. Mĩaka ta 13 mĩthiru ndoka Mũrang'a ũguo mĩaka mĩingĩ niĩ nĩ ndaiguire mũndũ waragia redio-inĩ na ndaigua mũndũ waragia redio-inĩ hĩndĩ ĩyo kwenda Radio Maria harĩa Mũrang'a. Ndaiguaga akĩaria wega ndeto ciake cikĩnyingĩra tondũ waragia ũrĩa mũndũ abatiĩ kwĩ invest ũrĩa abatiĩ gwĩka maũndũ nĩgetha ahote gũkorwo akiuma thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe athiĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Na mũndũ ũcio rĩrĩa ndamũiguire ngĩra Mwathani mũthenya ũmwe no nyende gũtũngana na mũndũ ũcio tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ attachment kũu ndarutaga wĩra kwa Radio Maria na ti kũruta nĩ kwĩrutĩra nderutagĩra wĩra kũu. Na njĩra cia Ngai na cia mũndũ itihanaine. Mũthenya ũmwe nĩ twatũnganire na Jimmy Kagoni na nĩwe ũyũ wĩ haha. Na twatũngana nake rĩ tũgakĩonanaga tũgakĩithanagia nake kũu ũguo tũkagĩithania nake kũu ũguo. Twagĩithania nake kũu ũguo rĩ tũtiakĩrĩ na ndeto nyingĩ. No mũthenya ũmwe nĩ wakinyire Jimmy Kagoni agĩbanga ũhiki wake. Abanga ũhiki wake rĩ hĩndĩ ĩyo aharĩte ndarĩ ona kĩ. Nĩ wega kwaria ũhoro wa ma. Gũgĩtuĩka nĩ gũgwethwo mũndũ kwa MC gongona rĩa ũhiki wake na mũndũ ũtekũrĩhwo mbeca nyingĩ ũgũka erutĩre nĩgetha akorwo akĩgemia igongona rĩao. Rĩu Jimmy nĩ twagĩkorwo nao kũrĩa studio agĩũka ũguo na ngĩkiuga no ndĩkĩrutĩre nĩgetha tũgĩthiĩ ho. By the way ona Jimmy ndũrĩ wandĩkĩria kũndĩho ũmũthĩ. Na hĩndĩ twatũnganie na Jimmy tũgĩthiĩ ngĩgĩtuĩka MC wa igongona rĩake na ndatuĩka MC wa igongona rĩake Jimmy nĩ makenire mũno. Mwanake ũyũ gwĩtwo Jimmy tondũ onake Ngai nĩamũhethete na kĩheo gĩa kwaria. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nda MC igongona rĩa ũhiki wake angĩetirwo handũ kwa MC athiaga akandwara niĩ nga MC ngarĩhwo we akainũka atarĩ na kĩndũ. Mũhũrĩre irũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Rĩu nĩ tũgĩkoranĩtie nake na andũ gĩgathiĩ kũrĩte na andũ gĩgathiĩ kũrĩte na andũ gĩgathiĩ gũkũrĩte. No ndirĩgĩte kuona mũndũ wĩna ngoro ta yake tondũ ti andũ aingĩ mũno maheanaga andũ moĩ kũheo. Nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma? Na nĩ tondũ wa eroreri akwa arĩa manjĩndoragĩra arĩa marigagwo kũrĩa twarutanire na Jimmy. Jimmy mũthenya ũmwe nĩ erutĩire agathiĩ akandũraga magongona-inĩ make ngarĩhwo no we ndararĩhwo nĩgetha niĩ atĩhote kumĩra na nduĩke nginya kiugo ũguo nduĩkĩte. Na kwetũkĩra kũnyitwo guoko nĩ Jimmy rĩu Ngai nĩ andeithĩtie akĩndeithia na nginyagia ũmũthĩ ũyũ Jimmy ndirataraga ngona nĩ MC-ĩte mohiki makĩria ya 500. Mohiki ũmwe mohiki ta 500. Jesu ithuĩ ti wa gũtĩo. Rĩu Jimmy nĩ ũmwe wa andũ arĩa mahũthĩkĩte mũno thĩinĩ wa ũtũũro wakwa nĩgetha nduĩke kĩu nduĩkĩte gwata mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na nĩ wahotire kũnyonithania kĩnyonia na gavana wa Mũrang'a tũkĩmenyana nake na MC ũhiki wake hũrĩra irũhĩ na niĩ. Jimmy agĩcoka akĩnyita akĩnyonania na Ndĩndĩ magongona make na campaign ciothe nĩ niĩ ndarĩ MC na rĩu Ndĩndĩ nĩ mũrata wakwa Ng'ang'ata nĩ mũrata wakwa na atongoria othe a county nĩ arata akwa kwetũkĩra kũnyitwo guoko nĩ mũndũ gwĩtwo Jimmy Kagoni. Mũhũrĩre irũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ndigũgĩũkĩte kwaria ciake tondũ ndandĩhĩte no ngwenda kũmuonia connection yake na ithuĩ. Na Jimmy hĩndĩ ĩrĩa andehire thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ muonete Jimmy ũyũ wanyu. Rĩrĩa twokire itũũra rĩrĩ Jimmy oyaga mũndũ ũrĩa ũtangĩciria no endeke akamũtua kĩndũ kũhetũkĩra ahotithĩtio nĩ Ngai. Ta arĩa muonete tũteithĩtie. Wa mbere nĩ wa Karitũ mũtumia ũyũ rũgama. Wa mũtumia ũyũ akĩirwo nĩ Jimmy na Jimmy nĩ amũracĩirie. Ũyũ ikara thĩ. Umenyaga wa Jimmy kaũndũ fulani.
agacoka Jimmy oro uyu niwe wanyonithanirie na mundu witagwo Karitu wa nyina wa Karitu na Kahuni, na nĩ muiguĩte cia Karitu na Kahuni huria mathiĩte na mbere. Nĩ muiguĩte ndeto icio? Twarĩ na inyuĩ thoni, nĩ twahingũria nyũmba na inyuĩ. Ngai nĩ ekĩte kana ndekĩte? Nĩkĩo itũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Number 2, Jimmy agĩcoka agĩikaranga oro ũyũ Kagoni, na tiwe njũkire kwaria ciake, no nĩ wega kwĩraga mũndũ agathikagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa muoyo gũkĩra gũthiaga mathiko make kwĩgana nĩgetha aigue. Mũthenya ũmwe agĩthiĩ akĩndũngania na mũndũ gwĩtagwo Njũkĩ, ũyũ Njũkĩ. Na Jimmy nĩ ndonaga tarĩ ithako enarĩo. Akĩndwara tũgĩtũngana na Njũkĩ, na Jimmy agĩbanga ũrĩa gwakĩra Njũkĩ. Nĩ muonire Njũkĩ nĩ akĩirwo nyũmba ya ihiga? Akĩirwo nũ? Oya iguoko tũrathime Jimmy Kagoni. Na ĩkorwo ndũhithaga ithitũ, uga Ngai aromũrathima. Ngai aromũhingũrĩra mĩrango. Ngai aromũikia mbere. Kũrĩa ahatĩte Mwathani amũhatũre, tondũ Ngai nĩekĩte maũndũ ma kũgegania. Rĩu nake Jimmy thutha wa kũnyonithania na Njũkĩ rĩu nĩguo twathire gwa Karitu, na nĩ mũĩ rũgano rũu ruothe, na mũtumia ũyũ nĩ arĩ na wĩira atĩ Ngai nĩ okĩte na agacenjia mũtũrĩre wake, tondũ Ngai nĩ Ngai. Twaima hau ũguo, Jimmy akĩnjethera mũndũ ũngĩ wĩtagwo Master na Simba na mũndũ ũgwĩtwo Kamũigua. Nĩ egũka haha nĩ njũĩ nĩ ekũma introduce gwakinya nĩ hĩndĩ ya baratha, na Karongo akĩma introduce na akĩmarehe. Rĩmwe nĩ njĩragwo gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, mũcera na mũkũndũ akũndũkaga. Niĩ mwe ndarora arata Jimmy na ni ngona Jimmy oro nake, tondũ we wakĩona arata Jimmy we ndũrakĩmona ti wa yothe. Ti mũrata wake ũrĩa maracera nake nĩ Njũkĩ, maceraga na Karitu, maceraga na Karongo na Kamũigua. Tondũ gũtuĩkaga mũcera na mũkũndũ akũndũkaga. Rĩu andũ arĩa tuonaga rĩngĩ tũmatamaga rĩngĩ, tarĩu nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa tukaga kuoya Karitu na wa Karitu njĩtĩkĩrie njuge ũguo rĩ, Karitu arĩ na macuĩrĩ anekaga tarĩ mũgũrũki wa kĩara-inĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Ndona Jimmy agĩcera na agũrũki ngĩci, kana nĩ agũrũkaga kana ndagũrũkaga mũndũ ũyũ. Rĩu mũndũ ũrĩa injũĩ nĩ mũtumia wake, tondũ agũrũki magũrũkaga ũtukũ mũno. But Jimmy nĩ arĩ ngoro ya kũhutia andũ arĩa matigĩtwo thĩinĩ wa society. No ũmwe ũmakagia wake atĩ gũtirĩ gĩtiendaga gĩa siasa. Nĩ ngũririkana inyuĩ mũgĩbanga mũkamũtũmanĩra mũkaiga atĩ nĩ arenda atuĩke MCA wanyu. Nĩ mũkũririkana mũgĩtũmana. Imagine akiuga ndekwenda, ona ũmũthĩ ũyũ Jimmy tondũ nĩ okĩte gũkũ, na imagine gũtirĩ gĩtĩ gĩa siasa arenda. Jimmy nĩ mũndũ ũrĩa wendaga kũrutĩra Ngai wĩra nĩgetha Ngai oneke na rĩo rĩtwa rĩa Ngai rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Rĩu twagĩũkire gũkũ na tũnyitanagĩra na Master na tũkanyitanĩra na andũ acio angĩ thĩinĩ wa gĩkundi gĩtagwo Baratha. Na hĩndĩ ĩrĩa Master okire gũkũ nĩ twacerire gwake, na twacera gwake tũkĩona nĩ ma Master oro nake nĩ ekwenda gwakĩrwo kamũciĩ. Na hĩndĩ tũkĩona Master nĩ ekwenda gwakĩrwo kamũciĩ na agĩtũ request, niĩ tũkĩiguithania na Jimmy, hena nyũmba ĩngĩ twakaga kũndũ gwĩtagwo kũrũgũretagwo Gatũndũ South. Mũthuri nake ũraninĩtwo nĩ njohi na hiki, akeyananga agatiganĩrio. Atiganĩrio, rĩu ngĩra Jimmy nĩ ũrĩa ngwĩka, niĩ ngũnyitĩrĩra project ĩyo, nawe kwa Master ũmenye ũrĩa tũgwaka na tũrĩkĩrĩrie. Na nĩ ngwenda gũcokeria Jimmy Kagoni ngatho nĩ tondũ haha na mũndũ ndeyenjaga na mũndũ ndecokagĩria ngatho. Niĩ ngoretwo ndĩ patron wa project ĩno, no mũndũ nderetagia mbeca ciothe cia gwaka etagwo Jimmy Kagoni. Mũhũrĩre iruhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Jimmy, he ũndũ ũmwe ngũkwĩra, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩo akagetha. Maũndũ marĩa mothe wĩkĩire family ĩno na mũciĩ ũrarekire tũrũgame, Ngai arokũrathima na agũtware thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Andũ makoretwo magĩka maũndũ tondũ nĩ marenda maũndũ thĩinĩ wa society. No Jimmy kwĩrutĩra nĩgetha ũrũgame na mũndũ ũtagagwĩta. Maandĩko moigaga atĩ inyuĩ mũkorwo mũrĩ oru, mwĩtaga andũ iruga o arĩa mangĩhota kũmwĩta. Rĩu koguo nake Jimmy areka mũndũ wega, mũndũ atagatũngana nake amwĩke wega mũthenya ũngĩ. No kona hati andũ magatũngana na Master. Ndenda twĩrute atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda kũmwĩra kaũndũ kamwe nĩgetha tũthiĩ na ũndũ ũcio ũngĩ. Kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga mũndũ atũre na thayũ nĩ gwĩka wega, ĩro ũcio ũngĩ nĩ gwĩka wega. Tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga no ageka atĩa? Maandĩko moigaga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia 3:7, mũtikanaheneke, Ngai ndanyũrũragio. Kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩageka atĩa? Angĩkorwo we nĩ wathiũrũka kwenenjaga ũtukũ wĩ iki, mũthenya waku wĩharĩrie tondũ no ũkarĩha na no ũkagetha mũthenya ũmwe. Angĩkorwo wĩra waku nĩ gũkorwo ũgĩteithia andũ, mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩmwe Ngai no agoka akũrĩhe na agũikie mbere.
maundu maria mothe wikaga ni kuhanda uhandaga na muthenya umwe no ukagetha andu meroreire tondu Ngai ni Ngai. Hena muini ainire atiriri akiuga ati na ndirenda turiki na ihenya, ugika undu uria wothe ureka ndukanariganirwo ati ni kuhanda urahanda. Handa tu na kwaira uthii utahe mai uke witiririe mumera ucio tondu magetha mo magoka, either ururirwo kana wikare wi mukenu. Oguo muikaranagia na andu, wikaranagie na andu ukimenya ni kuhanda ureka atia. Aikorwo wi mwana uria utiritaga maituguo nawe ugatiritwo maita igana ma uguo utiritaga nyukwa wanyu. Angikorwo wi mwanake oguo utiritaga thoguo na ruo nawe wiharirie ugakorwo wina ruo taruo mugerageria maita igana rimwe, tondu mandiko moigaga ndukanaheneke, Ngai ndanyururagio, kiria mundu ahandaga onake no ageka atia. Ona ugika maundu maria mangi mothe ndukanariganirwo guo, ati maundu maria mothe wikaga muthenya umwe wa mithenya imwe no ukagetha. Na nikio na andu ingi muno rimwe murathi na guku ati anga wathi kuhoerwo, anga mairimu cithire, anga gwike atia. No we niwe werire tondu uragetha kiria we wahandire. Ni ukwenda gutura matuku maingi, ni ukwenda guikara matuku maingi, ikara wi mundu mwega na wega ucio no ugagucokerera. Ikaraga ugikaga wega, ndukanaiguire mwana wa tari kwa muhiano ri mwana uyu woka gwakira master ri ni wake, ni wake. Ona mwana ucio wa neighbor ucio wonaga ringi ucio wonaga tatari kiene no kono wogoka atuike kirathimo thiini wa itura riaku, no kono wogaka barabara, no kono wogeka maundu maria mangi mothe aguikie mbere na maundu maku matuike ma gucenjia. Ndu ngwenda kumutiga na kumwira atiriri ati ugika undu uria wothe ureka ndukanariganirwo ati wi mugunda ukihanda kiria ukagetha uhande tu no rimire na kwara uthii utahire mai tondu muthenya wa kinya no ukagetha ururirwo na no tukamenya muthenya. Koguo ni ngwenda kumumiriri na ngwenda kumucokeria ngatho na inyu andu aitura tondu ko mutiendete family ino mutingiukite mutho uguo mukite ni horo wama mukite ni kumenda mukite mutumia wa master ni ahiwe ni ngwenda uke haha nigetha tuthii hau hangi tukite guku na ni ngwenda gucokeria ngatho andu aria mwitikagira gutu support na njira imwe. Ni njikite uthuthuria umwe Jimmy ati kwina itonga nyingi muno ona maiyaga mbeca cingi nigetha meteithie, ona ukaiya indo ciothe cia muingi nigetha uhote gwika maundu maria mangi mothe no nigetha utige utonga uria wothe winaguo. No he undu umwe ngwenda gukwira, ona makua utonga ucio nduikaraga umaumaga thutha ugathira nao. Waiyaga ati nigetha ciana ciaku igaikara wega no ikaga gwika atia, tondu kiria mundu ahandaga no kio akagetha. Ni ngwenda kwariria master na mutumia wake ndagika imwe tumwire atiriri ni tukire kumutuga muthenya umuthi no ithui gutiri undu tungihota kumuteithia tumurute thina-ini uria muturaga thiini waguo. Ngai ni worutaga andu thina-ini, ni horo wama na gutiri kindu kiega muno ta muhuro uyu wa riua ta nyumba ino mugiikara mukahoyaga Ngai oro muthenya ucio wa mutumanire andu muteciragia no muimiro na kuu oke nigetha mukamucokagiria ngatho na amuikie mbere na ni ngumuhoera muthenya umwe mutikanakirwo nyumba ingi ciana cianyu igaka ma nyumba ma mahiga na ciike maundu manene. Riu ni rihoya riria ngumuhoera na ni ngumuhoera undu ungi ati mutigutwika andu a kuhoya Ngai atwikage no uri mutumanagira na agoka na akamuikia mbere nigetha muhote guthii na mbere. No na ngimwiraga uguo ri ona inyu mwina wira wa kuruta no nginya mwirutanirie gwika wega, no nginya merutanirie tondu kiria mundu ahandaga no kiageka atia. Kiu wirutanagiria na ndoigora ringi ati we mwana we utiritaga mamu wanyu kana baba wanyu uru no kamwariria uria ukwenda wiharirie tondu we muthenya wa kugetha ithe nawe nduciarite muthenya ni ureka atia ugethe maundu maria mothe wikaga atia. Uguo niguo hathiaga mawega maria mothe wikaga uru uria wothe wikaga ndugathii muno ihinda no ririuka ugethe andu othe meroreire tondu Ngai ni wakwihokekwo na Ngai ndanyururio. Ona mugikia gwitigira mundu wa thiri mutitigire Ngai uria uturaga muoyo ucio cenjagiria andu miturire no cio wika maundu ma kugegania. Riu ri nitukire thiini wa gikaro giki na mbere ajitite Jimmy kuma hindi tukire thiini wa gikaro giki Jimmy ni jo nitukite nawe. Riu master na mutumia wake maraikaraga nyumba ino anga ni arumu igiri niguo ni arumu ithatu muraikara murigano kaha nyumba ino muraikara murigana tugeithie
na nguo ndaihu wega master wina minji ni ukahaha wonwo haha master koro haha ona kihara kiragicaina anga Ngai oka acenjagia maundu mothe one uguo guku muraikaraga atia guku Mwathani agocwo ningenete Mwathani agocwo nihotetwo ni wendo wa Jimmy Kagoni na ngugitwa na asifiwe hamari twajitagwo Grace Waigumo wa muthuri Peter Gacaja na niwe Mwathani agocwo ningereire maurito-ini nginya ngira Mwathani ndathima na muthe mutirakimwona ndiye uyu koguo hindi yo wageragira ndwari na muthe wahoire Ngai ekurathima na muthe ritai ndari na mwanake tawe ngigerera maurito-ini ngira Mwathani riu nie horo wa mwanake ta ngugi staki kiona ithuĩ tũrĩ agũrũki rĩu nĩ kwambia kũnyitana mamũrume ũcio mũrathime ndangĩrumĩka amen niĩ nĩ gũkena ngenete na ngera tuikaraga na mũthuri gakuhĩrĩria ũguo na ciana inyanya ndahikire na 3 nake kũringa 5 gathe no ngĩkora no uge gũtirĩ wĩra kangĩruta tumbe he baratha ĩyo nĩ nditũ bro Jimmy 5 tumbe to kũgocagocaga ũguo hena kũngĩ ũgocaga aca tira to wejika ũrĩa nĩ 4 anake 2 na iretu 2 icio ingĩ itikĩrĩ cia mũthee na ndarĩ ararĩkia aca nĩ arĩkĩtie rĩu kwĩna ndeto gũkũ niĩ nĩ gũkena ngenete na ngera Ngai nĩ wega tondũ ciana ciakwa nĩ cianjũragia mamu no tũgathambia nyũmba ngamera kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ Bwana asifiwe amen nĩ ngenete tondũ nĩ magũthambia nyũmba na maikare wega ũrĩa mendaga maikare Mwathani agocwo ngera Ngai nĩ wega no ũcio nĩwe ngũtũrĩra amen tondũ kũgiginyana no nginyagia ũgiginyane ta Jakubu ũrĩa agiginyanire akĩgwatĩra kĩrathimo Mwathani agocwo na ithuĩ nĩ kũgiginyana na mũthuri wakwa kũgiginyana nginya tũkamenana ngamwĩra nĩo ũthire okorwo ndũkũgũra mũtu Bwana asifiwe amen agoka naguo koguo hĩndĩ ang'athagia kũgũra mũtu rĩu nĩ agĩrire tũhe ũhoro Ngai haha nĩkenda kũmũrathima rĩu nĩ agĩrire tondũ Ngai bohorere we nĩkĩo ũhe ndeto ciaku ihe andũ horera horera rĩu nĩ mwega atĩ nĩ airaga oke naguo Mwathani agocwo amen no mbere-inĩ nĩ kũgiginyana ndagiginyana nĩguo nginya Ngai agĩũka na aroka nginya ndagĩka ya mũico na ndatigĩte gũka no harĩ ũndũ ũmwe nderire ithe witũ angĩkandathima ndakanareke ngariganĩrwo nĩ mũndũ gakorwo hatĩka-inĩ Mwathani agocwo koguo nĩ ngwĩra Ngai nĩ wega na tũthiĩ na mbere na kwĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩwe tũkinyithĩtie mahinda maya Mwathani agocwo ngũmũtigĩra hau Ngai wa moya mũrathime na mwende amen thank you Simba he handũ ũragwa haha Simba haha ũguo andũ marikane twĩ service-inĩ tafadhali twĩ service-inĩ ndũngĩthiĩ kwarĩria Jimmy twĩ thĩinĩ wa service karoro hau karekare hau ũguo na mũramũria kino nĩ ndĩmũĩ tarĩu ũngĩ ũndũ wake nĩ mũrata wakwa mũno na tũikarĩte nake ũndũ ũmwe njũĩ wake ndarĩ akunda njohi kume mwana ũyũ nĩ njũĩ ndarĩ akunda njohi ndarĩ akunda angarũ akunda anga kũigĩrĩrwo onake nĩ amakaigua ndarĩ akunda master ndarĩ tũgeithie nĩ ndacoka rĩngĩ handũ haha ndĩmũgeithie rĩngĩ mũrĩega niĩ gĩkeno kĩrĩa ngenete ona ndiraigua ndĩ mũhũtu ona kona njĩrwo ndinde ngĩgũthũngũtha nĩmuona kamũthũngũthĩre karĩa kauma handũ haha nĩ wega mũno rĩu niĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga no tugire Ngai arogocwo kuma rĩu tene na tene nĩ ũndũ nĩokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tondũ andũ aingĩ marathiaga magacũthĩrĩrio ũũ kũrĩa nĩ kwang'ania nĩ gwake rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ Mwathani agocwo
nĩ ũndũ ũcio niĩ ndauga atĩrĩ na njĩra nguhĩ tũkĩrai nĩ ũndũ wa ciĩko ici cia Jimmy Kagoni mheshimiwa twanĩrĩre tũkũgami cigana 1 2 3 1 2 3 4 5 Thank you. makofi Tuikare thĩ. Urega inyuothe ani ndi mwega muhonoku Jesu ni mwathani yahonoketie aiga ngoro yakwa ina thayo na gikeno na ngatua itua rĩa gũtũra kwa mwathani nĩ tondũ nĩ kwega tondũ arĩa Ngai witũ atongoretie matituĩkaga kũhotwo marĩtwa makwa nĩguo moigua ndetwo Charity Wambui wa Mwangi na Jesu nĩ mwathani. Uyu nĩ mwarĩ wa maitũ na niwe kĩhinga gwitũ na niĩ ndĩona kũrĩa nĩ niĩ nyambĩrĩirie na kũrĩa na nĩtwamũnyita ũgeni gĩikaro gĩkĩ mũigue o mũndũ arĩ harĩa hagĩrĩire na mũigue nĩ mũnyitĩtwo ũgeni na tũkũngũĩre iheo ta ici na nĩgetha nawe gwaku kĩheo kĩu gĩtuĩke gĩa gũka. Ngai wa moyo kega na mũrathime nĩ wega. Thank you tumuhurire iruhi. Riu gutire mundu ungi ukwaria hena undu mwe nie na Jimmy tutendaga na tutingĩenda ũhanĩke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Hĩndĩ ya tũgwĩka ciĩko ta ici cia tha twendaga rĩtwa rĩa Ngai rĩambarare gũkĩra ithuĩ tondũ Ngai nĩwe ũrutĩte wĩra ũrĩkũ. No ũyũ ũngĩka ũndũ ta ũyũ Ngai atarĩ ho. Ithe ti Ngai ũrutĩte wĩra ũyũ. Oya iguoko na igũrũ tuge ngumo na ũgoci gũcokerere Ngai. Na nĩtũkwenda kwĩra mũndũ gwĩtwo Master na mũtumia wake mũngĩkorio tondũ rĩngĩ kwĩna andũ matoka igongona rĩrĩ mũriũ no wamũteithirie gwaka nyũmba ĩno mũtikanagwete Kagoni ona kana mũngwete mũkaiga nĩ Ngai wa Isiraeli watũtũmanĩire. Rĩu mũndũ angĩmũria rĩu agĩcoka akũrie atũmire ũrĩ hĩndĩ no ũgwete rĩtwa rĩa ũ no ũgoci wothe ũbatiĩ gũcokerera ũ. Oya guoko na igũrũ twĩre Ngai ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Ngumo na ũgoci rogũcokerera ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgoci rĩu nĩ nyonete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ ĩni arĩa wĩtongoreirie matiotagwo. Ngumo na ũgoci rogũcokerera ĩni ngumo na ũgoci rogũcokerera kucoimagara ũtambũrũkĩtie ngumo na ũgoci rocoke. Rĩu o toguo toiga mũciĩ ũyũ kwa Master Ngai na kwetũkĩra hinya wa Ngai nĩtwotete gũmwakĩra nyũmba ya rumu 2 3. Hũrĩrai Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Master arahoyaga kĩoro kwa neighbor. Rĩu Ngai nĩatũteithĩtie Master ena kĩoro gĩake na bafu harĩa mũtungatĩri kĩ harĩa thutha. Nĩkĩĩ tũhũrĩre Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na nĩ tondũ wa wega wa Ngai thutha wa hema ĩno hena riko twakĩire Master koguo ena nyũmba ya rumu 3 na riko na kĩoro na bafu. Hũrĩrai Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Koguo tũkire mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũke twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa hau atũrutĩte. Na thengia macio mothe thutha wa kũhe Master nyũmba ĩyo rĩu Ngai nĩatũteithĩtie haha. Jimmy Kagoni nĩ ũgũka haha tũmahe indo ici. Twĩna itanda 2 twamarehera haha wapi makofi. Cieherio nĩ ũguo na twĩna ikondoro tũmekĩrĩre ikondoro rĩu mũgũkoma haha ũmũthĩ kĩerũ kana kau kangĩ mũrenda kuongerera no muongerere ũtukũ. Niĩ nĩ njaragia ũguo. Rĩu mwĩna wĩyathi ciana icio mũragĩrĩire kũrĩa rĩu nyũmba njerũ nĩ kwenda mwana githĩ ti ũhoro wa ma. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai atokĩte na hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekire atĩa githĩ ti wega kũgĩa na ngũrani. Harĩa twĩna kametha ke harĩa ũguo kametha Simba nĩ ũragwa wĩra-inĩ waku. Kametha ke harĩa ũguo nĩgetha tũmahe indo ici. Kametha ka maika rĩrĩa mũngĩaga kĩndũ gĩa kũrugĩra cabaci tũmwetheire kametha ka maika haha.
nigetha hindira mukuruga cabaci no murugire hau uguo ni mwagikona niko kau uguo. Thank you. Riu ni tucokete ni tondu wa wega wa Ngai ndienda kono cio cingirio cimba icio ni cingirio icio twaheana nigetha ciehere. Riu mundu ugwitwo master Ngai ni amurikanite ena giti gia sofa set kieru. Urai Jesu ni tondu wa uhoro ucio. Oni uguo gitanda giki ni kioyo tafadhali nigetha tuhiuhe cimba gitanda kiu ni kiingirio. Oni uguo thank you. Remekota kuingiria nigetha cithie na kuu uguo thiini. Alright. Na itanda icio nigetha mutungatiri ugithi kurathima no kurathima na tume no kiingiriro nakio gigukiuma gigukiingira no gikuingira ni uguo nigetha wega wa Ngai wonekane kuri andu aria Ngai arenda kwiyonithania kurio orumu ina gitanda kiario na muringiti nigetha icio ingi mungibatara Ngai no ekumuteithia nigetha mote guthie hau hangi. Good. Na iko ni kwaingira no kiingire riu kiingire gitanda kiu kwanja ni githaka muno kiu master ni akomagire kiu kirakimachi na nguo ya mutumia ni murona uguo. Oni uguo kiu ni kiega ni uguo. Oni uguo ena atumia mariga kiu ni githaka ai. Oni uguo waririkana kiri ukomagira uria kihana ukoria Ngai gite kiu ni githaka kana ti githaka. Riu Jimmy karirai hau na master. Oni uguo na master okira oni uguo gitikiria ni giuke cimba gitikiria ni giuke na giki uguo. Oni uguo kinyitaniro uguo ha twina giti seti imwe giti kiu ni githaka kana ti githaka ni kiega kana ti kiega. Mundu ucio ni murathime kana ti murathime. Kahari ni wahura mbica iyo. Oni uguo hura mbica kahari. Riu nyumba iyo ina indo ciothe kana ndina indo ciothe. Thank you ni cingire riu nigetha muciamukire na ngatho nigetha no ciambe cikare hau uguo cio ni ciambe cikare hau uguo nigetha mundu ungiuka ikarai hau master muikara hau na mutumia waku karai hau no kona mutiriga guikarania mathaa maingi karai hau master ikara haria ni uguo na master tondu wahikire muhiki mwithi ni mugutwara nanga o no wa guthie kana ate andu itu riu gitikire kufayo uguo fayagwo no horo cio ni mwega. Oni uguo riu master na mucie kana ndari na mucie Ngai ni amurikanite kana ndamurikanite. Riu he undu mugwenda oguo ukire gukenera kirathimo kia master onawe Ngai arogutumanira muthenya umwe. Angikorwo Ngai atumanire master kwi andu mataramui maramumenyere ni andu itu nigetha moke mamurathime onawe Ngai arogutumanira Christmas ino nigetha wone wega. Riu kaidine gaka riu ndenda kumwitira mwana wanyu wa itura riri ryenyu witagwo Jimmy Kagoni oke nake amwaririe. Karibu sana. Thank you muno Ngugi. Tumuhure ruhio nake ni aruta wira mwega muno. Mwathani agocwo ringi nginyagia aria me haria thutha biu. Mwathani agocwo. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Thank you very much. Nigwenda kumucokeria ngatho muno. Wa mbere ni tondu wa gwitikira guka muri aingi muno andu aya me haha thutha mbere kanyaruta rora kuria thutha uria kwana master nuona gwa kuria kuhana andu aya othe mokite ni tondu wa gukungwira na kwenda guka gukunyitanira mundu gwitwa master na mutumia wake nigetha moke macokie ngatho na nigetha tuke tuhingure kundu kuriku na gutiri undu wa bata na mwega ta ukorwo tukite uguo tukite na tutirehetwo ni kieha. Turehetwo ni ki niguo kana tiguo? Nigora kumuhe karugano kanini ka muthuri uyu gwitwa master na ndikwenda gucoka na kuria thutha muno tondu tugithoma uga na ithuĩ twatuaga maembe guku gwake auga ona tutie twariha maria mothe twarire guku twina muciri wa Erasto na aria angi mari guku no thutha tutiracemanitie na master kwa kahinda no ni twacemanirie na master kwa Wakaritu wi ha Wakaritu kuhana ate Wakaritu tarugama Wakaritu andu monekite ngi uria hana uria thakarite guthaka murona Wakaritu uria hana
Mwana gitenge ora kihana giikurukanitio guo nginyagia kirato ihana atia na kamondo murakiona ni muthemba uriku mutigaciria ati gatire na mbeca no ni aigite bengi aranjira ndige kuonirira uguo ati mutigamutunye twacemanirie kwa Karitu ngiona ndirigite kuona master miaka mingi ngimwona ho ngigita master oke tugeithanie tondu ndakenire muno na nikio rimwe ni wega muno guthia magongona orona mene tondu ndui kuria kirathimo giaku kingika atia niguo katiguo ona kwata uko mundu uri haha uguo na giake ni hindi mokete gwika atia gucemania nakio muthenya wa umuthi riu ngikiona mundu ugwitwo master ngikimuria turaga kuna ngimwita oke ageithia andu na ngiona turaga o akenete oria akenaga kuma miaka yake turacemanirie na mutumia umwe wa na no haha uguo na korwo ni Judangia ndire ngigweta uguo aikaraga kuria bururi-ini wa America aranjira ni marakonire mari kuria America aranjira ni turonire master me kuria America na mutumia wake na family yake na njira undu uria uramukenirie muno aranjirie tondu mwakuraniire nake ati uria master amatongoragia kanitha na ngwataniro cia hwaini orona riu noguo areka atia aranjira kwanza master ari wa kanitha wa Idi ona riu no wa kanitha wa Idi aja no wa kanitha wa Idi tondu master nake atua kuguthithia rwimbo na ndarama ungikore hakuhi ucemanie na kamuti kau we no kwonja ungika atia to niendete ni nyonaga ngoro ya master niendete Ngai muno thiini wake ona ni twiranaga uguo na mundu gwitwo Ngugi wa Karanja na ari angi thiini wake nuonaga kwina ungai muingi muno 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 ugirite ki na kwahata gukorwo master ni hindi kio muracemania na irathimo tondu riu nake ni undu uria weturite wendete Ngai wahata gwiciria ndangikuririkana nowe no areka atia no akuririkana na wahata gwiciria ati no thirikari angitumira no Ngai nake no anjira ki kana tiguo riu master ni ndakimuonire ku ngikimwita twathiete kwa Karitu twari na sherehe nene muno na ni ndona andu aingi muno mokite haha ona mokite ku uguo itha wa bita ndakuona haha na ndacokia ngatho ni gukuona haha ndona itha wa mwaniki haria bwana Jimmy na ndacokia ngatho muno Jimmy nio bwana Ngugi wa Karanja na mutungatiri Jimmy uri haria nio manyitanire na andu aiganona magiteithia nyumba ino ya mbere ya master na makimateithia kugia nginyagia na thitima rekei tumahurire karoheni. Thank you muno ni tondu wa wira uria mwarutire mwega muno tondu tiga mwambite mwamba ucio riu hino ukorwo master na mutumia wake magigiturite oduma-ini riu ngigita mundu ugwitwo master bwana Ndiki twikimenya noguo o hindi oro uyu ri ni twendaga guthondeka gikundi kingi kia andu metagwo baratha na baratha ri ikoragwo na mundu umwe gwitwo haha uguo Justus Njuki tarugama Njuki ucio na ithe mutimuwi Njuki no ahaitu Njuki turiganitie nake mugunda wake uturumite mugunda witu Njuki na Njuki ni murata wakwa wa miaka mingi muno na Njuki nake augaga ati ni ndamwendagiria mbuku ati ndekagira kanyatha na shati yake ama square he na te mbuku ya thinjo yarugu ati ndamwiraga nie ndikuria reke ndiikurukire riu Njuki uyu na ni mwe ni akoretwo ari murimi wa kahua matuko maingi muno nditiguo na Njuki ni atuheaga wira wa gutua kahua agaturiha ciringi 10 o kilo uyu kwi hindi anyandikite Njuki uyu niguo katiguo Njuki Njuki uyu ni employer unasema kweli ni employer na andu aingi manandikwo ni Njuki kana tiguo andu aingi ona Njuki ana he andu ona riu ana he andu aingi muno agutua kahua kuu gwake tondu ona kona kahua kaingi muno ikarathi Njuki riu tukiuga ni tukwenda guthondeka gikundi gietagwo baratha na mundu umwe ri ari mundu ugwitwo Njuki tondu guku gwitu ni gukoragwo na andu mena iheo cia mwanya muno na andu meciragia andu aria mena iheo no andu aria maikaraga Nairobi na aria maikaraga Nyeri na aria maikaraga Murimo na aria maikaraga kuria kungi guku kuri andu no hari otheri utari wa makinyira no iheo ciao ciekuona ni nene make niguo katiguo
Rĩu nĩ twendaga kũrehe andũ ta njũkĩ moneke iheo ciao, tondũ wĩna njũkĩ ndũngĩmboeka. Ona nĩ kũnoga ũkũnoga nĩ ũhoro ũrĩa ũgwĩka atĩa ũkũheo. Nĩ ngũkũhe uge ciugo igĩrĩ, hatirĩ thĩna, hatirĩ thĩna. Atĩ no nginya ndĩmũhe ndagĩka igĩrĩ cia kwaria, tondũ matahĩka ũngĩmahingĩrĩria no meke atĩa, no makũrage. Rĩu njũkĩ akĩrĩ haha, nake njũkĩ rĩ okĩte gũcera, arĩ kũigua nĩ ndoka gĩcagi, nĩ ndoka gũcera rĩ, njũkĩ nĩ okaga rĩmwe agoka gwitũ hau gĩcagi, agoka ũkĩngeithia ũkĩnjĩra ũrĩa gũkĩhana na ũrĩa itũra rĩhana. Rĩu nĩ okĩte mũthenya ũmwe ngĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Ngũgũ wa Karanja rĩ, ke mũthuri ũyũ nake tũkĩaria ũrĩa twaragia rĩ, akoragwo handũ harĩkũ, akoragwo hau. Rĩu njũkĩ akoretwo nake na ngumo to gũkũ, akoretwo na ngumo hakuhĩ thĩ yothe, kũrĩa gũgwĩtwo Europe, kũrĩa gũgwĩtwo America, kũrĩa kũngĩ. Njũkĩ nĩ tũtũmanĩirwo indo ciake, tũgatũmanĩrwo iratũ na nguo na indo nyingĩ, tũgatũmanĩrwo nĩ andũ marĩ mũrĩmo, makauga tũke tũrehere ũ. Ona harĩ atumia erĩ ona maranjĩrĩte o marenda kũhikio nĩ njũkĩ, na kũmakania mũno na matikaraga gũkũ. Ũmwe taikaraga kũrĩa Ngeretha, arauga niĩ harĩa ngũcokera na mũciĩ mũndũ nũ. No igua rĩu andũ arĩa mangĩhikio nĩ njũkĩ kũrĩa mekaga atĩa? Mũtigecirie njũkĩ nĩ wa kũhikia ndũroko, andũ ake mekĩ mema juu. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo njũkĩ agĩtuĩka nĩ mũmemba wa baratha ĩyo. Haha tũgĩcoka tũkĩgĩa na mũndũ ũngĩ wĩtagwo chairman. Chairman ta rũgama. Chairman nĩ mũmũĩ mũno. Chairman etagwo Kamũigua. Kamũigua na ithe mũtimũĩ, na nĩwe chairman wa baratha ĩno itũ. Chairman ena mĩaka 68, ũguo mũramuona. Na andũ mamuonaga oro ũguo tarĩ mũndũ renjare, tarĩ mũndũ renjarenja. Ngĩmwĩra oro nake nĩ akwenda oke atuĩke wa baratha itũ, na agĩtĩkĩra. No kagĩũka agĩthurwo agĩtuĩka chairman witũ, nĩwe tũtongoragia gũtũhe ũhoro ũhoro wothe, na nĩ atũtongoragia wega mũno, kana tiguo chairman? Chairman ya nĩwe wokire gũkũ akĩhĩtũkia akiuga nĩ tũkwenda twakĩre ũ master, na nĩ mwakĩmuona tondũ kũrĩ andũ marĩ iheo nyingĩ mũno. Na mũndũ ũyũ mũkuona ũgwĩtwo chairman Kamũigua, rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ngũgũ wa Karanja angĩaga kũmwĩkĩra tabarĩra-inĩ ciake, thimũ iria ciũkaga cia kũria kaĩ chairman ekũ, hakuhĩ nginyagia mauga nĩ mekũgomera, mauge akorwo matirona chairman, tondũ nĩ atũmaga andũ aingĩ mũno makene, na andũ aingĩ makahũrana na mĩrimũ nĩ ũndũ wa kĩ aũkena. Rĩu wahota kũmuona oro ũguo atĩ wĩcirie no mũndũ atirenjarenja oro ũguo, no andũ arĩa arateithia na gũkũ nĩo kĩ, nĩguo katiguo. Rĩu chairman tũkoragwo nake o mũthenya wa Jumatano, nĩ tũthiaga kũrĩa kwa Ngũgũ wa Karanja, tondũ ũyũ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ona andũ kũrĩa andũ mekũrakara mũno, tondũ hiũ ũmũthĩ no ũkorwo ndekuona mweke wa kwaria, tondũ etereirwo nĩ andũ kuma Australia, etereirwo nĩ andũ kuma Japan, etereirwo nĩ andũ. He mũtumia ũranjĩria ngũgeithia mũno chairman kuma kũrĩa Italy, wa kuma kũrĩa Italy. Ona ũmũthĩ ekũbunda thome message ĩmwe, ta he thimũ yakwa thome message ĩmwe ndũmĩirwo ũigue ya chairman, ndũmĩirwo nĩ mũndũ wĩ kũrĩa wĩtagwo, na nĩ anjĩrire ndĩmũgeithie mũno, wĩtagwo Peter Mbũgua. Peter Mbũgua anjĩririe atĩrĩrĩ haha, na nĩ anyandĩkĩire message kuma kũrĩa mũrĩmo. Kethome message ya mũndũ ũgwĩtwo Peter Mbũgua. Anjĩra nĩ mũndũ mwe nĩ tũramwakĩra he nyũmba tũramwakĩra, akĩnjĩra hi Jimmy, thanks so much, I got into contact with my account manager. Pass my greetings to our brother, read by our able chairman, Mr. Kamũigua. No amũkĩra ngeithi rĩu ũmenyage andũ arĩa makoragwo metereire chairman nĩ aingĩ kĩ. Rĩu chairman nĩ wa maũndũ macio. Haha twĩna mũndũ ũngĩ nake wĩtagwo Simba. Simba nĩwe tũbangagĩra, Simba ũyũ mũkuona nĩwe coordinator witũ. Rĩrĩa tũrenda gũthiĩ handũ nĩwe menyaga tũgathiĩ atĩa, tũkauma kũ, tũkinye kũ, tũkinya kũ. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ tũracerete na baratha gũthiĩ kuona mĩrũthi, kwĩ hĩndĩ tũrarĩ na baratha tũrathiĩte gũthiĩ kuona mĩrũthi, gũthiĩ kuona nyoka, gũthiĩ kuona hiti, gũthiĩ kuona nyamũ cia mĩthemba yothe, na twatongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Simba.
tugithie tugitinda kuu mundu gwitwo Njoka akiuga nie kindu ta nyoka kumikuhiriria ndingeka atia tugitinda kuu tugikenera ro uguo na riu nitwerekeire guthie Mombatha na andu aya nituguikuruka kuria Mombatha tuthi tweikarire ta wiki ngima na andu ariku na andu aya mahana uguo tuthi tweikarire wiki ngima nigetha tuthi tucerange na ku uguo na tuonanie Mombatha uria gwikite atia tondu kuri andu toguo ndiramugweta Simba no ikare thi kuri andu amari na iheo cia mwanya muno na ndungika atia ri mutumia wa master riria okwaga master ta kiumia kimwe ndukarigwo kuri ari Mombatha hindi turacerete Mombatha na mundu ugwitwo Karitu na mundu ugwitwo Kahuni. Karitu ari kuria iria-ini mai-ini akomete na nda ahoreire kuria na nda akenete muno nake Kahuni wao no kuga arauga ario mai-ini athiurukite athiete guthie akiuga tutigacoke ne mathie guthie akiragwo na ku athiete iria rithiete Tanzania akauga we ne tuthioke o guthie tondu andu aya ni very interesting na ni andu abata muno na ni andu mundu atiangiciria tu andu aria tu magitukenia muno no andu aria mekuria meiguru muno no na andu aya ni andu abata muno uguo twagicamanirie na master muthenya ucio na tugituika baratha na nitukite guku gwake na tugoka tukaheo nginyagia ha guikara ni mutumia wake na tugoka na tukagia baratha na tukauga ni tukwambiriria gwika baratha na hindi iyo rimwe tugakorwo tucerete tondu ithuĩ turutaga wira na kambuni itagwo ya Promito na ithuĩ ni gwakira twakagira andu manyumba muno na kuria mwena wa Nairobi nikuo twakagira andu no ni tugiakaga kundu guothe twakagira andu manyumba na amwe tukamahe mbeca cia kumakira na ni tukaga rimwe nginyagia tugathia ona athuri aku hindi turathiete kumaceria turamatwara na kuria kundu gwitagwo Ruiru turamatwara na kuria kundu gwitagwo Juja turathie uguo tukimonagia kuria turaka manyumba matiganite kundu na kundu tondu tuteithagia amemba aitu aria mahingurite account gwitu wana mwahingura account gwitu kuhinguragwo na ciringi 30,000 ukahingura account ugatuika mumemba ugacoka ugoka tugagukombithia mbeca cia gwaka nyumba we tugakwira wethe gicunje kia 100 na ithuĩ tugagukombithia gicunje kia 100 aikorwo nyumba yaku ni ya ciringi milioni 10 riu we tugakwira wethe milioni cigana na 3 na ithuĩ tugagukombithia cigana 7 riu tugagwakira we ukarihaga ki o pole pole aikorwo ni gukombora urakomborete ukauma gwa gukombora ugoka ki gwaku no riu itanjire mwe itu iria itagwo corporate social responsibility kuri andu aria matwigie muno na ithuĩ ni tusapotaga andu amwe na kumakira ki manyumba na nikio mundu ta master tondu ni umwe witu wa baratha twotete gwika uguo riu tukiri na andu turakira kuria gwitagwo Naivasha twina manyumba turaka kuria gwitagwo Nanyuki twina manyumba turakira kuria mwena wa Syokimau kuria andu turakira na kuria Kitengera kuria andu turakira kuria gwitagwo Konza kuria andu turakira Mombatha Malindi Eldoret bururi wothe haria ungiko ukienda gwakirwo nyumba ithuĩ ni tugwika atia tukoragwo na engineers maitu nitukoragwo na architects yaitu nitukoragwo na contractors yaitu na project managers yaitu na andu aria angi othe tugaguteithĩrĩria gwika atia kugia mucii na amwe acio aria twakagira nio mendete andu ariku andu aya muno nio marehaga thina muno maugite tutinona master umuthi ni tukwenda kumenya kuria agitinda na ningwenda gucokeria mundu gwitwo Ngugi wa Karanja ngatho muno tondu uyu mukuigwo na akigweta maundu macio Ngugi ni atongoretie gwaka makiria ya nyumba 30 ya andu matarari na micii ya 40 ino aranjira ino ni ya 40 yo muthi ni ya 40 ino turahingura haha ya 40 andu matangirahotire kwigira micii decent mageka atia makagia micii decent na nitumucokagiria ngatho muno tondu nake ni mwihokeku muno na ni arutaga wira muthaka muno nyumba ino ni thaka kati thaka ni thaka kati thaka ono miruthireirio guo no igwa haha hena nyumba ya rumu 3 hena riko riakitwo ria nja na hena kioro na ki na bafu riu kuma umuthi master ni aguthama nyumba nguru oke nyumba ki neno master ti ya ciana niwe mwambe muthame na mutumia
uria ungi ukuhota kuiganira iganire uria te kuiganira ikare ki kuria kungi ona ni kaba kungi gathi atia acia angi othe mathie no inyu mutigwo ki ino ni yanyu njeru ya kuikarira ki hindi yo ndendaga master muno ri riu master ndari na thimu riu ngarigo master ndi munyitaga atia to ndari thimu riu ndahuragira muthuri wetagwo ithe wa Acuka uyu Karithi ithe wa Acuka ithe mutimui Karithi uria twitaga Karithi wa Dendani riu nwe ndahuragira ngamuria no onete master hau akanjara rekethwo agagithiururuka agagithwo ngimwira master riu to ni ndiragiika muno ha thimu thimu ni kwende koragwo na thimu tutihindi tukurai na mwaki kara o hindi thimu yagiaga mwaki master thimu iyo ni yaku nigetha tukahota gukunyita kana tiguo na igaikaraga muhuko waku na nikio itagwo mobile phone itagwo mobile nigetha ugathiaga na ki ugathiururukaga na wagirwo no ukoi muhuko waku ona tariu yagirwo ukoi nayo tutigagithine kio tari na thimu master ni ambiriria gwathana ni aya mutumithio migire githio kimigire ne thiegirwo tondu ni agutuma tuhotage gukunyita na to ithue ona aria angi mangienda gwika atia gukunyita tariu umuthi ni ngumiheana namba yaku nigetha tondu andu amwe ni manjira ni marenda guguikiria gacukari riu marigi guikiria atia na nduri na ki na thimu na ndaigwa mutumia uga ate ni akwiraga no nginyagia uke na ki na mutu na riu we miaka yaku nduhota gugithie ciefarwa kana tiguo riu na ithe tiara mangihota kumuteithiriria na kamutuma geka atia na aga thimu kau umenyage na ko riu niko wagirwo ni kumenyagirira muno gutie mundu wagirwo ni gukahutagia ni gakwiki we wiki to neho kingotore kengeka atia na mundu gwetwe ithe wa Acuka Karithi wa Dendani nianjiria ni ya registrwo na akinjira we na nginyagia M-Pesa ona takanyita no menyite wega riu iyo ndikaumage moko master twanyitana iyo ndikaumage na ni ngumigeria maita maigano na thiku ici ciukite ngaigua ka ni we oroya no goka baratha nayo nigetha riri namba yaku ni umiona kiongo namba yaku ni umiona kiongo Buddha ta he thimu turore namba ya master kana we nayo eko Buddha ahe adore namba eko mwari kairetu gake keha uyu tarugama ciana cia master ciothe ciana cia master tumonio muthi ni andu a master me haria mahatha ni kau nona karanja master ari na kiara kia mahatha tuwe mweta kibi ritho rimwe ni aregire hari ungi utokite andu ni tuwe gwethaga we mukuru mundu aingire hari hamwigie aya mundu aingire raini-ini haria mwigie okokayo oria mumanite thutha nwe muthe mambitie haria mutiakiona andu a master niageretie kandageretie ona kuhonia andu acio aige ti wira ithe ti wira ithe ti wira munene riu master nigetha ugaikagirio kindu no igwa rauga ni kugiginyana namba ya master ni 011 064 5685 kahari ni joni ya gwikirira andu aria 011 kanyero renda gwikia kindu kana ni kuria Edroria kajiaru aramioria na hinya niki ndwenda kumuikiria 011 064 5685 master ru ni ruo ruhio rwaku nitwanyitana master ru ni ruo ruhio rwaku nigetha uhote kurera njama iriku nigetha uhote kurera njama ino nigetha andu aria makwendete muno ri na nikio gituma tukurehe baratha ri toka haha ugo master nigetha andu aria makwendete muno ri na nikio gituma tukurehe baratha ri mundu ungienda guguikiria gacukari ageka atia agaguikiria gacukari hau
nigetha riria rimwe wanjira ciana ni ciaingatwo ri rimwe ukanjira ona tini nguri ho ri he kindu wikite atia wiikeirio kana tiguo nigetha wenda kuriha tumai ri taru ndirahurirwo ni mundu wa mai ni uramurihire ndiye ndiragia kindu na twanyitana nigetha riri ugaikirio kanyamu ukahota gwika atia ukariha riu ukahota kwirihira tumai ugaikara nae ta ki ta muthuri riu ikarite haria ha mundu gwitwo ithe wa Mwaniki kana haria ha mundu gwitwo Karithi oro nayo gakorwo hana ta thuri ari angi makiuga uke wi muhio nayo kauga uke wi ki kana tiguo nigetha andu ayo andu aya akihota gwika atia andu aya me cukuru amwe me primary aria angi me secondary na aria angi ni makirikitie nigetha master ahote kurera andu ake na amarerere handu hega na nikio mwathani akuririkanite nigetha riu wenda igwa riu kwanza ukumigania na nuthu na andu ana matigwo mwena uria na ana meke atia moke mwena nigetha riu matige kuhinyana tondu mona andu aya marari aingi muno hari nyumba iriku weno uyu ni ahitukio ni atuika ni uria uyu ni aroka mwena uyu no ngiroka mwena uyu airetu kuma ucio muiretu ucio guko uguo aya ni maroka mwena uyu ona inyo ni mwahituka mwe nyumba ki ino njeru no ana kemetinde kena ki na niguo wega nigetha mumenyage oroneno tia kana tiguo nigetha ona mumenyage oroneno tia ki mumenyage inyu mwijira gwika atia ya guthonga mundu athiagethe ciake kuria gwika atia ici ni muthena maitu mahotete gwicokaniria inyu mugeke atia uguo mwambiriria riu gutara matuko mwambiriria gutara mundu ambiriria gwika atia kwivaya ona ukwenda wona master waikaranga uge mabati ma mwena uyu mothe ni urona tora mabatara anyita uge he kaundu urenda gwika ki uthi wethe mundu ta Jimmy uria ithe wa Mwaniki uthi umwire ndi ndirenda uhana tari uragura mabati mariku nigetha anake matigaikare guku tondu ni tukoretwo na thina muingi muno guku gwitu wanake gwiciragia ati meguturo haria mundu ekirie atia kana tiguo mundu ni agirwo ni kumenya wona wakinya handu umenye riu no nginyagia wirutanirie muno wambiririe gwiyethera na thio ugeke atia ukeikaria kana tiguo ndungituika hihinya muthe no hihinya mukuru magikurera na ningi wanene ningi uikaria ki kana toguo o maraikara hau tondu matire na kundu kuingi mangithii gwa gwetha no we ni wagirwo ni uko gika atia uthi ukamenya uria andu mareteithia naku kana toguo niguo katigo kanyeru kumeria mbembe ti njui ringi inyu mumenye inyu ni kuingatwo muraingatwo kahora ni ria wiragwo uraingatwo ki kahora riu wona wakinya handu mwarie muthenya umwe na mukuru mutumia waku umenye riria ukuga rimwe ni urenda gutharia nigetha utigio karumu gaka iretu kana utigie mundu oro umwe aya angi meke atia atirere mundu ambaga guthomithia kothi master e mundu mwega ni arauga ni akomba kumathomithia ki mundu aheo ruhio rwa guthi gwika atia rwa guthi kwiyethera no ndu uria ndirenda kuhinyiriria muno kana master ni akumuthomithia kothi kana ndekumuthomithia ihinda rianyu ria guthie nirikite atia twanyitana orona ithuĩ twathire gwethera kothi ki kana toguo oya ona niega mena mundu wa kuria kothi kuri andu aingi muno haha matari akuria ki na ni mathire na magika atia tondu ni tukwenda na inyuĩ nginyagia mugiuka haha uguo muke guku na makari manene na muke na mitoka na maundu manene tuonage uria mureka ni mutiigua uria mahoerwo haha ni Ngugi wa Karanja ati riu gutikanakwo nyumba ingi guku ni mundu wa nanja nio mageka atia na tikirumi kana tiguo ni tukwenda nigetha mutuike ni nyumuga na to guku mugwaka na mwakire andu angi tondu na nyine mugwika atia ni mukurathimo uguo niguo turamuhoera riu mwirutanirie muno na inyue aria mwi cukuru mumenyage inyue aria angi makiambiriria rugendo barabara ya rami
inyu mwambĩrĩirie ndoro-inĩ. Nĩ twanyitana? Andũ o mũndũ akaruthĩrĩria hao akamenya ũrĩa aumĩrĩte. Ũguo inyu mwagĩrĩirwo nĩ kwĩrutanagĩria maita maigana? Maita maigana? Nĩ tũranyitana? Nĩ tũramera wega? Inyu mwagĩrĩirwo rĩu arĩa mwĩ cukuru mwĩrutanĩria maita maigana? Hagĩthomwo ithaa rĩmwe inyu magathoma maigana? Kana toguo? Rĩu tondũ nĩ kwagĩa wararie na nĩ kwagĩa kahinda rĩrĩa mũtararuta wĩra wa mũgũnda mũkagĩa na ihinda rĩa gũthoma, nĩgetha mwĩrutanĩrie mũno makĩria na inyu mũtuĩke andũ a bata, tondũ hinya wanyu wothe no tonga wanyu wothe wĩ haha ndĩrahutia. Nĩ ũrona haha ndĩrahutia? Nĩ ũrona haha ndĩrahutia? Ũtonga wanyu wothe wĩ handũ harĩkũ? Ũtonga wanyu wĩ handũ harĩkũ? Mamirioni manyu ma mbeca me handũ harĩkũ? Nĩ tũranyitana? Rĩu mũmenye ũrĩa mamirioni macio mekuma handũ harĩkũ, na kũmambĩrĩria nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwambĩrĩria gũthoma na kĩo kĩnene mũno makĩria, kwĩrutanĩria mũno makĩria, harĩa mũtaranyita kũria mwarimũ na kũmũria rĩa kĩ, kaba mũmenagwo nĩ kũria, no na inyuĩ mũgatigĩra nĩ mweka atĩa? Nĩ twanyitana? Tondũ ũtonga wanyu wĩ haha meciria-inĩ manyu na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩgirĩ na mũtiria kĩgu. Ngai nĩ amũteithĩtie mũrĩ andũ kĩ na nĩ mũgũthiĩ kũnene mũno. Tũrĩ hamwe? Ikarai thĩ. Tũmahũrĩre rũhĩ magĩikara thĩ. Rĩu rĩ nĩgetha ndigagĩikare haha tondũ mũtungatĩri nĩ akwenda gũtũhunjĩria, nĩ tũkwenda kũheo kiugo hanini mũtungatĩri, na nĩgetha ũkĩahoere nyũmba ĩno, na nĩgetha ahoere nyũmba na family ya mũndũ. Rekei aikarĩre hau kĩu aigua nĩ kĩo biũ. Rekei aikarĩre kĩu. Mwakĩmũruta harĩa atiranĩtie. Ni. Ũkĩmũcokia bomu-inĩ. Rĩu rĩ nĩ ndamuonia andũ a baratha, na nĩ ndamuonia kũrĩa twarutanirie nao, na ndamwĩra kĩrathimo kĩao twambanĩrĩirie nao kwa mũtumia ũgwĩtwo wa Karitũ. Ĩtiguo? Karitũ ekũ? Arĩ mwena ũrĩkũ? Atĩ wa Karitũ ekũ? Ndimenya. Wa Karitũ akiuga nake ndaramenya kũrĩa rĩ, ndangĩgĩtithanĩra na Karitũ mũrata wakwa, na mũndũ ũgwĩtwo Kahũni nĩ tũraiguanĩire mũndũ ũgwĩtwo Ngũgũ wa Karanja, nake nĩ agũthiĩ kũrĩa Don Bosco nĩgetha athiĩ agathome kothi ya makanika, nĩgetha atuĩke makanika wa gũthondekaga kĩ. Rĩu mũmenyage Kahũni agĩcoka agacoka erĩ kĩ, arĩ mũndũ ũngĩ, mũndũ ũrahota gũthondeka makari na mũndũ ũrahota gwĩka maũndũ macio mangĩ. Ona mũndũ ũgwĩtwo Karitũ nake okĩte thigũkũ hanini tondũ nĩ araugaga mĩto, ikiuga reke tũmũrekererie oro hanini oke, no nĩ njũĩ tũgũcoka tũbangane onake nginyagia maũndũ maingĩ. Master, ũmũthĩ nĩ mũthenya waku wa gũkena, we na family yaku. Ithuĩ tũkĩte gũkwendithĩria wega, na toguo mũndũ ũgwĩtwo Ngũgũ wa Karanja agwetire. Maya nĩ mawĩko ma Ngai, maya ti mawĩko ma Ngũgũ wa Karanja, maya ti mawĩko ma Kagoni, maya ti mawĩko ma andũ acio angĩ, maya nĩ mawĩko mao. Twanyitana ũguo? Tondũ rĩrĩa wanahoya mũciĩ, na nĩ ngwenda hau tũnyite wega mũno, tondũ kũrĩ andũ meciragia atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ meciragia tondũ nĩ ndĩronire Kanyiaru ta arateithirio nĩ wa Karitũ rĩ, kana ta mũndũ ũgwĩtwo Kanyiaru nĩ arateithirio nĩ Ngũgũ wa Karanja rĩ, ageciria rĩu nake agũthiĩ gwetha Ngũgũ wa Karanja. Master rĩ, ithuĩ ndarĩoka gũtũria ũteithio ona mũthenya ũmwe wa gwakĩrwo kĩ. Master arahoyaga na igũrũ, arahoyaga Ngai wake. Twanyitana? Ngai wake nĩwe ũratũmire njĩra ciake Master eke atĩa? Rĩu we nawe ũteithio ũrĩa wothe ũngĩkorwo ũkĩenda rĩ, harĩa ũngĩenda rĩ, tiga gwĩciria nĩ Ngũgũ wa Karanja ũngĩgũteithia, wethiĩ ũhoe kĩ. Nĩ twanyitana? Ngai na njĩra ciake rĩ nĩ arĩmenya ũrĩa arĩka atĩa. Nĩguo kana tiguo? Nĩ tũranyitana hau? Kwĩ mũndũ wĩciragia akauga ona niĩ ngũbuatana na Ngũgũ wa Karanja ũcio ageke atĩa, akandeithia. Ngũgĩ no akwĩre andũ acio othe aragweta anakĩra, andũ acio gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wokire kũmũria njĩkĩre atĩa, ũnjakĩre. Gũtirĩ ona ũmwe okire kũmwĩra njakĩra, no mahoyaga mahoya mao na njĩra ciao, Ngai akamaiguĩra kĩ.
turare na guku gatundu gwakira muthuri wetagwo Muthitima ucio ngugwa Karanja kugwetaga warĩirwo nĩ njohi na hikia gĩtigwa ta ainũkirio rona Kĩnyatha na t-shirt. Master arauga nĩ kũmitwo ikĩmitwo na igĩthira, no ngoro-inĩ yake no arahoya Mwathani ageke atĩa, akamũririkana. Rĩu Mwathani aramũteithirie, aragĩa nyũmba thaka, ona gũkĩra ĩrĩa akĩte atĩa, akĩte rĩrĩa arĩ na hinya. Nĩ twanyitana? Rĩu we nawe wĩ kaũndũ hiũ ũngĩkorwo wĩ ngoro-inĩ yaku, wĩ kaũndũ ũrahoya, no korwo wĩ ciana ciaku wendaga cione wĩra, no korwo we nĩ wendaga kũhona, no korwo na hihi no ũrenda gwakĩrwo, no korwo hihi no wende kaũndũ kau kangĩ, tiga gũtinda ũkĩhiũkania na mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja. We hiũkania na kĩ? Na Ngai. Ngai nĩwe ũrĩmenya kana nĩ Ngũgĩ wa Karanja agatũma, kana nĩ Kanyiaru ageka atĩa. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Hau na ithe hatiathera wega. Tũmenye ũguo tondũ Ngai ndarĩ mũndũ ataiguaga mahoya make, na ndarĩ mũndũ atarĩhingĩria. Ihinda rĩaka atĩa? Rĩakinya rĩa gwĩka ũguo. Ũguo Master, ithuĩ tũkĩte gũkwendera wega na gũkwĩra ũgĩe na gĩikaro kĩega na ũgĩe na mũciĩ, na rĩu ta mũthuri ta mũthuri, rĩu kamũkwanjũ karĩa gaku nguonaga wĩnako, o mũndũ mwamenyana harĩa Mburoti ũkamuonereria gwakwa nĩ kĩ, gwakwa nĩ kĩ, ũkorota ũtarĩ na guoya tondũ nĩkuo kĩ, nĩkuo gwaku. Nake na rĩrĩa guoka magongona maingĩ, guoka magongona ũguo, especially marĩa mokĩte haha Gaitheri, me secondary, me primary ũguo, ũgathiĩ nĩgetha ona andũ mamenye ndũrĩ kau, ũgathiĩ harĩa he mũtabania wa igongona, ũgathiĩ ũkauga cioro nĩ iheanĩtwo gũkũ, na andũ mangĩaga kũiganĩra no maikũrũke kwao. Kana toguo? Ithe toguo? Rĩu we ona ndũkahiũhe gwĩkĩra kĩhingo nĩgetha ũkauga gwakwa na gũtirĩ kĩhingo no gwĩka atĩa, no kũingĩra. Tondũ we nĩ ũratũrĩte ũhetwo kĩoro nĩ neighbor matukũ macio mothe, nĩ ũrarĩhirio? Ũngĩreherwo mbirũ ya kĩoro kĩu no ũhote kũrĩha? No igua rĩa kuga rĩu tondũ nĩyagĩire gĩake. Anyway, nĩgetha nawe ũtuĩke mũtana harĩa ũngĩhota gwĩka atĩa, ũngĩhota gũtanaha, wĩkĩrĩre kĩo gĩaku na Ngai agũteithie ciana ciaku kawĩra karĩa mangĩhota kũruta gũkũ kũngĩ gũthiĩ kũhingũkĩte. Ũguo ithuĩ tũkĩte kũmwendera wega, tũkĩte kũmwendera mũciĩ wanyu mwega, na to mũciĩ o mũciĩ nyũmba, nĩ mũciĩ nginyagia andũ arĩa maraikara mũciĩ ũrĩkũ, tũrĩ hamwe. Angĩkorwo he maũndũ mararĩ na thĩna, oro ũguo Mwathani erũhĩtie nyũmba, ona mũciĩ awĩke atĩa, kana toguo awerũhie. Harĩa hangĩrarĩ na mithi heke atĩa, athire. Tondũ rĩu ningĩ ti wega kũrathimwo nĩ Mwathani akũhe maũndũ mothe merũ, ũtuĩke mũndũ ũrĩa watigwo mũkũrũ kũu. No, tũrĩ hamwe atĩ Ngai akũhe nguo njerũ, akũhe kĩratũ kĩerũ, akũhe ngobia njerũ, akũhe kĩrĩa kĩngĩ kĩerũ, no wĩ ũrĩa kĩ, ũrĩa mũkũrũ. Kana hau na ithe mũtikuona ti hega? Rĩu onawe mwĩkĩre waku wa maũndũ Master, onaguo wĩke atĩa, ona mũtumia wake maũndũ make eke atĩa, kana toguo? Tondũ Ngai akũririkanĩtie agagũcagũra. Ta imagine andũ arĩa me gũkũ othe, ta icirie nĩ andũ aigana me gũkũ othe mangĩenda gwĩka atĩa, na rĩngĩ ti aingĩ mũno. Na Master augirie atĩrĩrĩ, na Njũkĩ nĩ aikaraga agĩtũririkanagia atĩ gakorwo nĩ mũndũ woragia nĩ wagwakĩrwo, ti Master ũngĩka atĩa, kana tiguo? Kũngĩtuĩka gwĩ kura iraheanwo haha ciũrio nĩ tũikie kura nũ gwakĩrwo, Master ona tiwe ũngĩkorwo na kĩ, no Ngai we agagũthura. Mwena mũtumia waku akaigua nĩ inyuĩ mũgwĩka atĩa, rĩu na inyuĩ no mũikare ta andũ erũ, mũgĩe na maũndũ merũ, mĩkĩre yanyu ĩtuĩke ya kĩ, ya maũndũ kĩ merũ. O to ũguo mũtumia waku augire atĩ nĩeraga ciana ciake, ona inyuĩ no mũgathambia kĩ, nyũmba, mũikare o ta andũ erũ. Nyeru andirikania atĩrĩrĩ, ciana ici cia Master na mũtumia wake ciarũgama haha, gũtirĩ ona ũmwe wĩ birth certificate, nĩguo kana tiguo? Gũtirĩ ona ũmwe wĩ birth certificate, na nĩ megũkinya hĩndĩ nĩ mekwambĩrĩria gũcibatara, tondũ rĩu mũndũ ũrĩa yandĩkithie nginyagia kĩgeranio nĩ arabatara akorwo na kĩ, na birth certificate. Na ndaigua Kanyiaru nĩ taramenya ũhoro ũcio. Bas wona kwa nĩ ũguo. Kanyiaru arĩ mũtongoria by the way,
Kanyaru twamukoraga kuria nyumba itagwo Corner House. Ari mundu munene muno. Na warutani uri gitwira ati bathi ni cia ona tithu urira ukiorehe bathi ciauma. Tuoga kiruta. Kana gwethamba ije tikuruta ki? Ĩni. Nayo kenyitirira ki? Ĩni. We uramenya kuria bathi cingiuma wiki atia? Na nĩ twakwendera ki? Kanyaru twamukoraga kuria Ngugu Akaranja. Kanyaru twamukora na by the way ari classmate. Classmate ni ingi muno ni ukugeithania no nginya ngeithania. Mutungatiri utigire ni wae. Ona ni ukwaria. Ni ukwiheo ni Ngugu. Leo ithuĩ tũkwenda kũmwendera wega mũno na mwamũkĩre ngeithi citũ na cia andũ a kũrĩa Promito kũrĩa tũrutaga wĩra na andũ arĩa matwĩroragĩra a Ngugu Akaranja. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũhũrĩre ka master karuheni ka nyũmba njerũ tũgĩcokageria Ngai ngatho tondũ ũrĩa wagĩrĩire ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ nĩ ũndũ wa kũgĩa mũciĩ mwerũ. Ngai amũrathime. Thank you. Fungua. Asante sana. Otoguo Jimmy atutengeria ni njui mutungatiri atinda wira okirire thaa 9 cia utuku uyu athie gwa Kameme kiroko aima gwa Kameme nituramenya ni munogu muno hena handu angietereirwo 6 na tutikwenda kumuiga but njukito ni mubaratha Jimmy ri ndagwete kaundu kau arenda kuga uka na master uka chairman uka haha chairman ambe oke we urwarie uka chairman we ni wakwambiriria chairman na ihenya eni na nĩ niĩ ngũmũtengeria mũndũ aria mũno ngamũtinia njũkĩ ũkwaria ndagĩka cigana 2 ũka o gũtũgeithia ndũgaheane andũ ndenda tũ ũnũ okoragwo chairman wa baratha na nĩwe wahetũkirie akiuga master nĩ ekwenda akĩrwo maũndũ marĩa mothe twĩkaga no nginya ahetũkie tũtingĩka ũndũ atahetũkĩtie kwa igire tũtigake no Ngai akĩmũhũthĩra ndũkĩgeithia andũ aya wajeri utakijue nutajui ogwo wachira rauga no kuhana. Thank you so much muhurire ruhini tondu wa uhoro ucio master kana yuka Simba no gutugeithia tu ndagika imwe. Ngai ni mwega ende ciothe inake mundu ni uguo moigwa njitagwo Simba ukoragwo na athuri aya na ni ngoragwo ni tuge de patron wa baratha na nitukumwariria ihinda ritari kuraihu. Asante. Thank you Budo ko tugeithie na ihenya o nake nwe tuko turutana nake wira nake atugeithie o gutugeithia. Ngai ni mwega ende ciothe ni njitagwo Buda na ndakena muno ni undu wa guka kwa master na uria mukite. Thank you very much na Mungu awabariki. Asante. Amen. Karongoka ndagika imwe nake ni okaga baratha nake ni mu baratha witu geithania. Muriega njita gupita iroguo andi muhonoku nenda gite atiriri no nywe njohi no nywe mang'a mundu muhonoku ni anyuaga njohi. Aya, thank you. Okoja jaria niä ndä raria kä mbeca korwo kå rä andå korwo nä kå rä andå 20,000 yo ĩrĩ mareka ta kagoni tå makä rä kuo mena mbeca Kenya na ĩbatithio no rĩu rĩngĩ batithio tondũ andũ 20,000 tiakinyu tondũ Kenya ĩngĩtuĩka ka njerũ na maigua nyũmba iria ciakĩtwo nĩ kagoni cia burĩ nyũmba itarĩhagwo nyũmba 40 ndamwĩra ũguo nĩ maigua nyũmba cigana 40 itarĩhagwo nyũmba cia burĩ korwo nĩ kũrĩ andũ mahana ta kaũni thĩinĩ wa Kenya andũ 20,000 Kenya na ĩbatithio tondũ Kenya ndĩrĩ yabatithio ĩtagwo ro Kenya ona rĩu ĩtagwo ro Kenya na ĩbatithio nĩ andũ arĩa megũbatithia korwo nĩ kũrĩ andũ 20,000 mahana ta kagoni Kenya na ĩbatithio rĩu kwa andũ moĩ marĩtwa na njue ĩtwo New Kenya no mũndũ no gũthiĩ ũguo
kumenyeka uigwa mundu ucio ni agweta ritwa ucio ni agweta tuge eke twa ritwa ria ngania tondu mundu uyu mwimaigwa mundu rakirwo thini wa TV ne ciaingihire ile cia furati mwimaigwa mundu rakirwo no yakete nyomba hote nyomba itararihwo andu njigua makigathiririo nugukuheana gumirengeti nugukuheana gumicere maguta ma kuria no ndiraigwa mundu rakirwo ugo James Kagoni no wa mbere thini wa Kenya gwakira andu na naigwa ni nyomba hote nyomba itarihagwo icio ti nyomba cia kurihwo ta gwakwa ni kurakio nyomba ya mahiga iratumira muthanga ona andu amathimagirwo mbeca na kilo matingiaka to matiri no tana ni muramenya kuri andu mari mbeca nyingi muno mathimagirwo mbeca na kilo iko ingiha tuthi twaigwa muno makeire andu aitu James Kagoni korwo kuri na andu 20,000 mahana ta Kagoni Kenya na ibatithio na ndio njuge yeto ni Kenya kwa muno ukata guthondeka ritwa wega makiria eto karetwa kangi nie ndire ndona tau nie ndona ta bhoro rioge no ndo anyombe ndirakeirwo na ndemetaga thuti ya dhahabu thuti yake tondo ndire ndona ingiona thini wa Kenya mundu ana kanyumba teo. Thank you nikia itu muhurire ruhi inyi mutiura njuki arari uhoro mwega muraiga atiriri kungigia andu ta Kagoni andu 20,000 o mundu akire athini 40 Kenya no gucenjia ngicenjia ni uhoro wa ma njuki agacoka kuiga atiriri ni ti kuigwa njiguite gwakwa ni gwake nyumba ya mahiga ndungira mundu urathuaga ambetie guthie na maguru umwire akire ndangikira kana ati andu itu mundu ithe ti mukenu muno riu no muone tarenda gucokera tari gwicokera arecokera na munogio niki no neke ndimwire mundu utunganite na Ngai akamucenjeria muturire ndangienda guthakwo nake tondu Ngai nionete Ngai na nionete na maitho hena mundu weragwo atiriri wahonirio kirwihi mundu ucio ukuhonagia ati anga ndaima mwega akiuga atiriri ni ndienda kumenya kana ni Jesu kana ti Jesu uria njui ndikuonaga no riu ni ndireka atia riu master riu ena nyumba njeru kana araikaraga eriku uria njui kana uramwakiire kana tu uramwakiire uria kuri ni ati master ari nyumba nguru no riu ena nyumba twina mugeni ungi ugutugeithia haha ndagika imwe okay Eunice ukituge Lucy sorry ukitugeithie ugwecoka undu kamwe nigetha twiharire kuingira thiini wa service already ndagika imwe tu please. Uhoro wanyu njitagwo Rose wa Erasto community health volunteer wa itura riri ya Gaitheri na guku ni itura riakwa ria Mwambia ndie na maundu maingi muno nguga no njokerie timu ino ya Kagoni ngathoi cause ouo njoke auga tungigia andu tawe Kagoni marerutira uguo Kenya no icenjie matura maitu no macenjie nema na tiramatania ati wina mbeca nyingi atia kau kanini wenako he mundu ucio ungi you share no ri otari na niguo to make a change eko ndungihota gwaka nyumba ri ndo tohote kuheana mutu ndo tohote kuheana giciko kia irio koguo reke itwirutire na to take that example tufuate Kagoni na Ngai ni aguthi na mbe gutwika wega na guturathima thengio muno Kagoni ni kurehe timu ino Gaitheri. Thank you so much asante sana riu Jimmy ni ngurehete gicagi-ini giki kianyu makiria maita igana rimwe riu nani ni ngukuhoya undu umwe muthenya wa Friday ni tugathi kuria gwitu Kimende tuthi tugacerere andu acio mandukanandekie ni ndaguthaitha ithe tiwe gaka ndwara nigetha tuthi tukore andu acio hurirai Jesu rwe ni tondu wa uhoro ucio riu hena uka ndagika imwe kiriaga ni jetagwo Muriithi na ni ngeneta muno ni mawira ma muraruta tondu ona gwitu ni gwatheuka kaundu na ni ndina undu umwe tu ngwenda gukwira Bwana Ngugi na Bwana Kagoni tondu twathomaga nawe ni hinyirirekeire muno guku ni kwaga wira ndathi ndoria mundu wira aranjira niki wasiwasi itone ona ndire kindu na ndire kimwe na tondu ndirenda o woko kanengeraga kindu ri nyonia haria ngurutaga bagara ngainukaga na kindu na ngina maidia haria onake ni abataraga gukiria maidia ruga mogeithani uguo andu othe mehugure mamone uria haria nona na ndina twana kwoguo umuthi ona korwo ni kwahoteka unjethere kawira umuthi na ni wira
Thank you. Muhure iruhi. Jimmy tondu mwathoma na mwanake ucio ni etherwo handu angirokaga. Onogo aigona wa miako kana wa mugunda ndaregeti tiguo roiga. Na ndanyuaga agonyuaga njohi. Ndanyua every sober. Koguo ni etherwo handu. Ni tuhoe Ngai ni ugwetherwo handu. At least ugagithie nigetha wone gya kuria. Nikwenda gwita mutungatiri Mburu uke nigetha tutwarithie na mbere. 1 2 3 karibu. Karibu. Nikwenda kumugeithia thiini wa rĩĩtwa Jesu Kristo muriega. Ona aria mwĩ kũrĩa thutha mũtikingeithie wega ũguo mwathani agocwo. Na tondu ndingĩkinyĩra mũndũ ngwenda ũngeithĩrie ũcio mũriganĩtie high five. Mwĩrĩ ici nĩ cia Pastor Ndegwa Bull. Cia high five ũguo mũgeithie ũguo high five ũguo ngeithi njega iragamba. Ai kũrĩa thutha mũtirageithania ndiũĩ kana nĩ gũkĩigua ũru to master na nyũmba. Geithaniai wega cia high five. Mwĩrĩ ici nĩ cia Pastor Ndegwa Bull. Amen. Amen. Nĩngĩkeneire Ngai nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Ngũcokeria Ngai witũ ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na gũka itũũra rĩrĩ. Ngwĩciria ndokĩte gũkũ rĩrĩa twarĩ kwa wa Karitũ na nĩ ndacoka rĩngĩ nĩ ũndũ wa wega no tũgi wa Ngai. Ngwĩcokeria Ngai ngatho mũno. Njokerie Ngũgĩ wa Karanja ngatho nĩ ũndũ wa gũtũma tũke. Tahũrĩrai Ngũgĩ rũhĩ rwega. Rĩu nĩ ngwenda kũria ka kwĩna atungatĩri angĩ. Rũcinĩ ndokire handũ by thaa ĩmwe ndacoka ndathiĩ Kameme. Aria meroreire Kameme nĩ nyuma kuo gwĩtagwo Foi warĩ Kĩratha na Ngũgĩ ndatũmwo ngeithi ciaku nyingĩ mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Nonzizi, nĩ mũndũ gwĩtwo Mũcai, nĩ madamu ũrũgamaga kũrĩa Kĩrĩnyaga wĩtagwo Shujaa, na ndatũmwo nĩ Mansaimo ũrĩa ũragũcambirie mũno. Mansaimo ithe mũtĩ Mansaimo wa Kameme. Andũ mana ngeithi ciaku na thengiũ mũno. Ndikatwĩ na mũtungatĩri ũngĩ gũkũ. Ndenda kũhũthĩra ndagĩka. Yes? Mutungatĩri nĩ mutungatĩri John. Ngai akũrathime. Hũrai mutungatĩri ũcio rũhĩ rwega. Ũkorwo haha mutungatĩri na nĩ wega mutungatĩri ndũkanetĩkĩre gũthio na igongona rĩa ũgaikara thutha. Ona ko twĩragwo twĩnyihie niĩ nderirwo ndigaikarage thutha no nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩnyihia waku. Hũrai mutungatĩri rũhĩ rwega. Ngwenda tu o ũke ũtũgeithie nigetha hũthĩre ndagĩka nini mũno kwaria ciugo iria ngwaria njoke thiĩ na mbere. Ũgũtũgeithia mutungatĩri. Ainyuothe mũrĩ kuo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa mwathani mũrĩega. Njĩtagwo John Gĩthaiga na twĩna ũngĩ ũrĩ harĩa ũkorwo nayo geithia andũ. Njĩtagwo John Gĩthaiga na Jesu nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nyumĩte kũrĩa Nyĩrĩ kũrĩa mwena wa Mũkũrũ-inĩ na nĩ ngenete nĩ Ngai nĩ tondũ kũrĩa Ngai akoragwo nĩkuo gwĩkĩkaga maũndũ ta maya. Nĩ kũinĩtwo maingĩ ikundi-inĩ cia bangi nĩ aira, ikundi-inĩ cia njohi, ikundi-inĩ cia ũmaraya, no gũtirĩ kũndũ kũrĩhagwo kĩama ta gĩkĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kuona ũrĩa Ngai ekaga tondũ Batimayo rĩrĩa ahingũrirwo maitho ona korwo ti othe mahingũrirwo nĩwe nĩ matuĩkire aira atĩ harĩa Jesu arĩ nĩ honekanaga maũndũ mega. Tũrũmĩrĩre Ngai kũu kũngĩ nĩ gwa gũtũte na gũtũthũkĩria mũtũrĩre. Ĩrute no tondũ ũndũ ũrĩa waheanwo haha nĩ wa kuonania atĩrĩrĩ, wetana na igũrũ na arĩa mekwaragia noguo mekugaga. Tiga kũrũmĩrĩra mũndũ ũcio no rũmĩrĩra Ngai wone kĩrathimo gĩaku njĩra ĩrĩa gĩgũkĩra. Ndĩrenda kũmũhe kanya kanini nake ageithie andũ na ndĩmwĩre mwĩmenyeriei wega nĩ tondũ niĩ ndakwĩra nyumĩte oro Nyĩrĩ na nĩ nyonete maũndũ manene gũkũ. Ona angĩkorwo ndũkĩonete ta ũrĩa nyonete rĩ, ndũkĩone haha ũmenye kwĩna Ngai matu-inĩ. Kĩrathimo gĩaku no kĩage gũkĩra na njĩra ta ĩno yũkĩirwo nĩ gĩkĩ, no gĩtĩkĩrie nakuo nĩ gũkorwo kwĩna Ngai thĩinĩ waku. No akorwo nĩ kĩroce, akorwo nĩ bangi, akorwo nĩ ũguo wendete, utaona. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Tabitha wa Mbũi wa Ndũng'ũ. Ngenda Ngai kũmwĩnyihĩria na kũmenya tiga nĩwe ndingĩkinyĩte ha nginyĩte. Ũguo nĩ ndĩrakena nĩ Ngai nĩ tondũ nĩwe ũnduĩte ũguo anduĩte akandua mwana wake na ni ngamwĩtĩkĩra. Ngakĩigua kũmwĩnyihĩria, ngaigua kũringĩrĩria ngoro yakwa ikare hakuhĩ nake na nĩgetha ngagaya ũthamaki wa igũrũ. Ndĩ ndungata ya Ngai na tũthomaga na mũtumia ũyũ wĩtagwo nyina wa Sera. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Amen. Hũrĩ mũtungatĩri rũhĩ rwega. Nyina wa Sera nĩ endete atungatĩri tondũ nĩ akũirigagwo atungatĩri ake mangĩ ya kũgeithania nyũmba yake ĩkĩhingũrwo atĩ mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega. Master we aracugurĩkĩrwo baratha. Bwana asifiwe. Na no wega mũndũ kũrora harĩa maũndũ make magagĩraga. Ithe tiguo.
Riu Ngai amurathime. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull, ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani. Hunjagia na kanitha wa priesthood kũrĩa Rũirũ, na nĩngenagĩra Ngai mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa ũrata wakwa na Ngũgĩ, na kũhĩtũkĩra Ngũgĩ na mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kagoni, nĩ twagĩire ũrata na master na baratha. Ithe itiguo. Na ũngĩona njĩkĩrĩte nguo ici, ndinoka na itherũ. Bwana asifiwe. Ndoka nĩgetha tũtige kĩrathimo gũkũ na tũgĩtige kũna. Na tuge mũciĩ ũyũ ũguo warathimwo gũtirĩ gũcoka na thutha. Rĩu nĩ gũthiĩ mathiĩte na mbere. Na tuge ona inyuĩ mũkire kwa experience kĩrathimo gĩkĩ. Ona inyuĩ mwĩgwatĩre kĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Oro rĩu ta mwaka ũmwe mũthiru nĩ mũĩ tũreragwo warigania na mũndũ wa COVID ũgetwo ũthimwo. Kaĩ tũtingĩtĩkĩria ngoma tuĩke no ũrĩ tũgwatagia maũndũ moru na mega tũtiragwatania. Githĩ hĩndĩ ya corona ndwĩragwo warigania na mũndũ wĩna corona nĩ wagĩa. Nginya ũgatirakwo nginya kwanyu. Ithe to twĩtĩkio na kĩrathimo kĩa Ngai ũngĩrigania na mũndũ mũrathime ona we no wĩgwatĩre. Ona we ndũkĩgwatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona we ndũkĩgwatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Imeni yo yaku nĩ hĩnju ũngĩona mũtungatĩri na gĩthimo na uga imeni njega. Na niĩ ndamũrathĩra ona itarĩ ndĩranjia kũhunjia. Mwaka ũyũ ũroka kwanyu gũtikambwo hama cia macakaya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wakorwo nĩ gũkwambwo hama nĩ cia gĩkeno. Arĩa matarĩ maracĩrio thiĩ mũracĩrio. Arĩa matarĩ maracia nĩ mathiĩ maracie. Arĩa ciana cianyu ciaikire mũtio itũraga kũ Ngai nĩ atũme moke na indo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ nĩ ndahinga na ndakanania mwaka ũyũ. Mũndũ angĩtica gũkũ itũra rĩrĩ akue mwaka ũyũ. Akue kwanza mũndũ mũnini ahĩtania akue. Nĩ agatwĩtĩkia nĩ tũkamũkora tũgoka tũmũrage. No nĩ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wothe ũkinyangithĩtie magũrũ gũkũ. Toguo gũkũ kwa master na mũtumia wake gũkĩtwo nĩ gĩkeno. Master nĩ wecirĩtie no ũcokanĩrĩrie andũ taya moke tũmakene. Nĩ weciragia ona he mũndũ wa gũtaragĩra. Rekei ndĩmwĩre. Ona ndarĩ arota. Niĩ nĩ ndamohora rekei ndĩmwĩre gũtirĩ mũndũ tarĩ mũthenya wake wa gũcelebrate. No nĩ ũru mũno ũgacelebrate mũthenya wa mathiko. Nĩ mathiko matiambagia mũkuya atokĩte. No niĩ ndĩraugire aĩkorwo wa celebrate wĩ muoyo niĩ nĩ ndĩmambagia niĩ ngahunjagia kamũira gũkĩte. Aĩkorwo tũtiagũkeneire wĩ muoyo niĩ tũgũtũgia wakua. Rĩu niĩ ndamũhoera Ngai atũme mũkenererwo mwĩ muoyo. Na andũ mageterera mwambe mũke mwĩ muoyo. Mũtiuge imeni njega. Na reke ngwĩre no korwo we ndwagĩire kĩu wĩriragĩria no Ngai no atũme mwana waku ahũthĩre mwana ũmwe waku akũhe kĩu wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nduge imeni njega. No korwo we ndwĩkĩrire tarĩ ingĩũria andũ a gwĩkĩra gaũni haha nĩ atare aya angĩ nĩ we nĩ tũthiĩ tũgabanganĩre mbere. Aingĩ haha nĩ ama Ngai no ngũhikia Ngai hikia. Na magĩka atĩa? No akorwo ndwagĩire mwago ũcio Ngai ndagĩtũme mwana waku eke ũhiki ona wothi ũkenere mwago ũcio. Ini mũrĩa nĩ mwago andũ macokanĩrĩire nĩ ũndũ waku ũkonaga andũ me muoyo magĩgũkenerera. Na Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũka kwa master na mũtumia wake. Muona agĩtinda akĩnegena nĩ kwaga gwĩtĩkia andũ no macokanĩrĩre. Na rĩrĩa ũkona mũndũ wĩna kaũndũ kega ũgathiaga nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ akona nĩma nĩ kũrĩ andũ manyendete. Githĩ tiguo? Kaĩ ndĩmũthomere kiugo kĩa Ngai ndĩrenda kũhũthĩra ndeka nini tondũ ndĩna mũcemanio ũngĩ kanitha-inĩ. Ngũthoma thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 21 kana 41 maandĩko marauga atĩ nake Jehova akĩng'ethera Sara o ta ũrĩa oigĩte. Ningĩ Jehova agĩgĩka Sara o ta ũguo arĩtie. Nake Sara akĩgĩa ihu agĩciarĩra Ibrahimu kahĩĩ. O hĩndĩ ĩyo akorirwo mũthuri mũkũrũ. O ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo rĩa kinya rĩa Ngai amwĩrĩte. Nako kahĩĩ kau aciarĩirwo o kau Sara amũciarĩire Ibrahimu agĩgatua Isaka. Amen. Mwathani nĩ wega nĩ kiugo gĩaku tũgĩkĩigua ũtũrathime no twĩke wega tũhingũre matũ ma mwĩrĩ na ma ngoro tuige kiugo gĩaku. Ugai imeni njega. He mũthuri tũkĩte nake haha na nĩ mũrata wa Mheshimiwa Kagoni na mũrata wakwa tondũ tũraire mĩhang'o-inĩ na Ngũgĩ na tũkĩra ndamwĩra ngue kuma Mũrang'e haha ũrũgama. Ũyũ nĩ mũtari wa mathabu etagwo Dickson mũhũre irohero wega mũrata wakwa makĩria ma mĩaka 10 na kĩndũ. Na no wega onako mũtiramũkĩra riri ũyũ tũcokerie Mheshimiwa Kagoni ngatho mũno. Gwitũ Nyĩrĩ he mũthuri warũgamĩte gĩtĩ akĩaga kũheo kura
ararugamire arauga mundu wothe warĩire mbeca ciakwa nyonie kũrũgama harĩa mũnjokerie mbeca ciakwa. Harĩ ona ũngĩ warũgamĩte andũ a Nyĩrĩ mũtungatĩri mũkĩmwĩra no wa ngũkũ mũkĩrĩa ngũkũ ciake ciothe na mũtiamũthurire. Na andũ acio nĩ wonaga rĩmwe amwe nĩ maraigua ũru gũcoka kũrĩ andũ. No Mr. Kagoni bado na ambitions iria akoragwo nacio thikũ iria ndĩmũmenyete kana mĩeri ũkai mũikare o haha kana mĩaka, nĩ mũndũ wendete kũnyitĩrĩra na gũteithia andũ. Tambai mũmũhũrĩre rũhĩ wega. Na tũcokerie online family Ngũgĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkagĩra kũnyitĩrĩra kambuni iria ciothe irutithanagia wĩra na MC Ngũgĩ wa Karanja TV. Ta mahũrĩre rũhĩ wega andũ aya me haha kamera-inĩ ĩyo. Mũcoke mwe andũ aya me mũrĩmo ndĩmwĩraga ũndũ ũmwe. Andũ aya muonaga gũkũ nĩ marĩ kĩrathimo makoragwo nakĩo. Na rĩrĩa maria kĩrathimo gĩkoragwo gĩ kĩama. Rĩu ndenda muoe moko kamera ĩno ĩthiũrũrũkio muge andũ acio Ngai aromarathima. Andũ arĩa marateithanirie na Mheshimiwa Kagoni marateithania nake gwaka nyũmba ĩno, acio araigua akĩgweta. O amwe me US, angĩ Canada, angĩ Europe, oyai moko ũguo, oyai moko merĩ ũguo, ugai marorathimwo. Nĩ marathimwo kũrĩa marĩ na matikanage mawĩra na matikanathĩne, matikanarware, matikanacokio Kenya marĩ wheelchair-inĩ, matikanacokio marĩ ithandũkũ, magacoka mena magai na mena mataha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mahũrĩre rũhĩ wega. Ona inyuĩ ciana cianyu itigĩthiĩ mũrĩmo, nĩ itigage kũganwo atĩ mwana wakwa atũraga Kambĩrwa, no kwega no ndagatũre Kambĩrwa. Ona inyuĩ cianyu igĩthiĩ mũrĩmo no mwĩthũe, ithe to mũkenage. Ona cio Ngai arociĩrathima amatware kũrĩa angĩenda makinye. Ndagĩka 10 ndenda kwaria maũndũ matatũ marĩa matũmaga tũrathimwo. Mwathani aroheo ũgooci. Ngũgĩ wa Karanja gwĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga Ngai arathime andũ. Ndierega kũhunjia, kaingĩ njũkaga ngatarana, ũmũthĩ ndĩrenda kũmũhunjĩria. Na twathoma kiugo kĩa Ngai twauga atĩrĩrĩ, maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, narĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya mũtungatĩri, Ngai akĩrathima Sara o ta ũrĩa eranĩire. Ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a itũũra rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ Ngai atakoragwo aharĩrĩirie kĩrathimo gĩake. Ugai ameni. No ngĩtũũra wetereire Ngai na wĩhokete Ngai, gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ na kĩrathimo gĩaku. Ugai ameni njega. Ũngĩoka Ngai no mweterere na wage kũhĩkĩka, my sister no ngĩikara mĩaka mĩingĩ, Ngai no agakũrehera mũndũ waku. No wadada angĩonaga tũmĩaka nĩ twambia gũthiĩ akeringĩra kĩama akahĩtũka na gathuri kene, Setani acindwe. Ũkahĩtũka na gathuri kene no getha kamũhari ga kwĩyũmĩrĩria. Ũkauga ona Ibrahimu arĩ na atumia aingĩ, ona Isaka arĩ na atumia aingĩ. Tondũ handũ mũndũ akinyaga ũgakua ngoro, ũkona ta Ngai tatagoka. Ndoka kũmwĩra andũ a itũũra rĩrĩ, Ngai nĩokaga na akarathima mũndũ. Ugai ameni njega. Ni ũndũ wa mathaa makwa tondũ ndĩrenda gũthiĩ na ihenya mũno njarie na ihenya. Gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga Ngai arathime andũ, nĩgetha Ngai amũrathima tũgeka ta ũguo ngũgĩeka, ũkauga ngumo na ũgooci icokerere ũ? Icokerere Ngai. Maca ikara hau he mũndũ waku, ikara hau he mũndũ waku, gĩtĩ kĩu nĩ kĩega. Ũgaikara hau ũkĩmwĩraga rĩu ona ndege no ũkamũmbũkia nayo. Mwĩra no ngagona ukamũhe tũndũ ta tũu ũguo nake akaigua wega. Ngai arathimaga andũ nĩgetha amũrathima ngumo na ũgooci ciothe ikamũcokerera. Kĩrĩa gĩtũmaga Ngai ahe mũndũ mũciĩ, to mũkenage hau mũrĩ agĩgĩtoero mũrĩ aiki, nĩgetha andũ mona wĩna mũciĩ mwega, ũgatũma andũ angĩ merirĩrie kũhika na kũhikania. Ugai gũtirĩ mũndũ Ngai aheaga mũndũ mũciĩ no getha ũgĩe naguo. Kĩrĩa gĩtũmaga Ngai ahe andũ mawĩra, ũgathiĩ ũkagĩa kawĩra kaũndũ ũreka, nĩgetha kaũndũ kau andũ angĩ mone na mone ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Ugai ameni. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmũtwara marathoni. Ũndũ wa kerĩ, ũndũ wa mathaa makwa, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 41, na ngũmĩandĩkĩte ngĩkinya master njĩra ndĩmĩthome, ngũgĩtathomera ĩyo nĩ ũgũthomera. Ngwandĩkĩte Thaburi 41 na nĩ ngwandĩkĩte thimo 1917. Ũthomere Thaburi 41. Gĩtũmi kĩa Ngai kũrathima andũ nĩgetha matuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ĩro ũcio ũngĩ o kĩu Ngai akũhete ũtuĩke kĩrathimo he mũndũ.
kiu Ngai na ndeke ndimwire ni my sister we hau maha watu atiri gutire mundu Ngai atakoragwo ahete kindu angirathimana nakio angikorwo no ni baratha yukaga no makoma matari ona 10 no andu aya andu aria me murimo tondu ni maranjigwa na makanyona ni moe agi me gaf airitu aitu na nake me gaf mundu ni agaga kaundu angiona kangituma theke baratha no Ngai ameheire o yundu tumiraga andu kuma twiraga kou ugakora mundu gwitwo njuki ni okira agatwira kagoni turenda kagoni 20 ikenya itwo Kenya mpya ni ndiye maundu macio arutire ku o mundu agokira na kiundu giake ugakora hari o mundu ria weciragia ni watuhu muno he kaundu angika andu angi makene tero cio muriganitie he kaundu ungika ngugita tuthomere na ihenya ni undu wa mathaa makwa haya Thaburi 41 gukenari taiguai maandiko maranjĩrĩria gũkenarĩ nĩ ũrĩa ũcayagira mũndũ ũrĩa ũtarĩ na hinya onake rĩ mũthenya wa ũru Jehova nĩ akamũhatũra thiĩ na mbere Jehova nĩ arĩmũmenyagĩrĩra amũtũrie muoyo aikare mũrathime bũrũri-inĩ tamba ũnyitĩrĩre hau ĩro ũcio mũiganĩtie gũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũnyitagĩrĩra mũndũ wĩna thĩna ona ũngĩkorwo wĩna thĩna ũngĩkenda gũkena ti rĩrĩa waheo nĩ rĩrĩa waheana ugai imeni njega na muno muno arume arĩa me haha hari ũndũ tũraiguithanirie na Kagoni na Ngũgĩ mũndũrũme wothe ũgatigagĩra o wiki na especially andũ aya mona magĩthiĩ gũkũ bara-inĩ na arĩa me taũni-inĩ ũgatigagĩra he kĩhĩka na kairĩtu gatarĩ gaku karũma kĩndũ gĩaku nũĩ nĩkĩ wĩyethere kĩrathimo tondũ nawe hetwo aku tũkoragwo kũ na tũngĩnegena no ũtũre ũtarĩ na thayũ arume twarĩkanĩire na Kagoni aumĩra Mũrang'a taũni nĩ akoragwo na makoini hau na agakorwo na mbeca angĩgũrĩra iye icio ciĩtagwo cokora mĩgate tondũ hajui masaa wala wakati wowote kũngĩcomoka mũndũ auge ninaomba serikali nisaidie yule kuna wakati tulikuwa na yeye Lamu mundu wa Lamu wekaga atia Kagoni mundurume wothe wiharekeire mwiro na athuri a itura na ona makirite uguo he maundu moe Ngũgĩ aya ona makirite guku mari anake kuna mambo wanajua ona chairman wa muona akirite mwanake ona ngimurora uria wonaga aikara ndari atika uguo ndari kahora nigetha wiyethere kirathimo nie ni ndigagirira ati ni kuri mundu utari wito waruma kindu giakwa atumia aria mwiya mugatigagira he mwana waruma kindu giaku ona tari waku ni ndio atumia taria mari kwa maitu mathire ku thaici uthiaga ugakora tawe mutumia wana kugwitura ndi mucambagia itegwitigira mutumia ucio twathiaga gwake tukiuma thibitari tondu mwitene turathecagwo cindano ndi wa miaka ile ya cindano cia gutherukia ni igana cindano cia gutherukia wathiaga ugakora cindano ya gutherukirio ni igana tiga marathecwo na plastic ithe mutia me ici cia therukagio theru ginya ni homa riu ni ndi wa cindano icio mutiko cia ndikire wa ira ona akondire mukuru muno riu ekwa mutumia twahitukagira Ngũgĩ na o twakinya twiraga mwakora hindi twaria muthenya mutukira na my sister tuguthie thibitari tene nigethe gikinya thaa 5:30 tuthiire kwa nyina wa Njeri na reke ndimwire twakinya thaa 5 nyina Njeri tari mitugo atwirire ciana ciakwa mwakora hindi twaria nginya umuthi ndie ndacoka kwa mutumia ucio na ndigacoka nginya rĩrĩa Jesu akaguũranĩrio tondu ucio ni roho wokari na matomami witũ ni akuite twakoragwo na thĩna twakoragwo ti uipore ungĩndora ndi wa kũiguĩrwo thaa ici haleluya Bwana sifiwe twakoragwo na thĩna tondu mami ni akuite na atumia aria mwĩ gũkũ nyina wa twana angĩgakuo hikio kwa mũthuri wĩna twana please tiga gũteca twana tũu athuri hurirai athuri a megũkũ Ngai amarathime athuri matire thĩna Kagoni muthuri ni ukorage na twana tuingi muno ona ndoi twaumite na kundoi kana tumwe ni twa ikamba-ini kamwe ni kamucumari na tuothe atuoete tuothe turamwita baba athuri matikoragwo na thĩna no inyua atumia mahega pepo kamwaragiria kadaimono mamukanyarira taitwe matuonetio ngangambute Bwana asifiwe tuonetio ngangambute koguo njaragia undu njikite atia riu Ngai agikurathima akurathimaga nigetha utuike kirathimo he mundu ungi
Andu arĩa me online Ngai agĩkũruta Kenya agagũtwara America, agagũtwara Europe, agagũtwara Italy, agagũtwara France, agagũtwara Canada, agagũtwara Gulf. Ndagũtwarire no getha ũrĩe no nyue nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo he mũndũ ũngĩ. Ugai ameni. Mũtumia ũyũ ũkĩreherwo master okire nĩgetha atuĩke kĩrathimo harĩ we. Agũkena ithe ndona nginya thikũ ici nĩ ũracoka kamwana biũ biũ nĩ ũcokete. Na reke ndĩmwĩre atumia, ũngĩenda kũmenya na mũri arĩa meha kau gathuri ũiraga mareke ngwĩre kau ũiraga tondũ atĩ nĩ kararehe mũtu wa gĩthĩi kangĩkua nĩrĩo ũngĩmenya mũciĩ ũtarĩ mũthuri mathĩna ũrĩa makoragwo naguo. Nĩrĩo ũngĩmenya mũciĩ ũtarĩ mũthuri mathĩna marĩa ũhĩtũkagĩra nginya ihĩ cithiaga cikĩmĩaga kũu. No mũciĩ wĩna mũthuri mũciĩ ũcio nĩ ũheagwo gĩtĩo, nĩ ũhoro wa ma. No na wathuri angĩ nao maikare ta athuri matige gũikara ũguo ta kĩrĩa ta mĩngwethe. Tondũ athuri ona ithuĩ ona amwe tũrauga nĩ twarekereirio na ithuĩ nĩ ithuĩ twarekeirie ciana citũ. Na ndĩreririe athuri tegũconokana no ngũcokerwo na gũkũ na nĩ ndĩramenirwo mũno. Inyuĩ mũtiĩroragĩra YouTube arĩa meroreire akarogoni-inĩ moĩ. Ndĩramera ndũgecirie Ngai no agwĩtĩkĩrio kuwe kĩrathimo kĩa mwana ũtaheire irio na ndwathomithirie. Tondũ amwe mareterera mũndũ ahane ta kagoni. Ũkona uga mwanake ũrĩa nĩ mwanake wakwa na nĩ niĩ nguĩte kĩrathimo gĩake. Wagire kũmũgũrĩra irio korwo na kĩrathimo. No nginya wambe ũmũthomithie nĩgetha Ngai akũhe authority ya kũrathima mwana ũcio. No ndũngĩte mũndũ na gũkũ ndandira gũkũ kũrae wateire mwana rĩrĩa waigua nĩ atuĩka MCA nĩrĩo ũrathiĩ kumĩra atĩ niĩ nĩ niĩ baba wa mwana ũyũ. Reke ngwĩre tũngĩkũkora hau ũguo na baratha tũkũhũre na mĩkwanjũ tondũ nĩ wagĩrĩire kũrĩha thogora. Ngai akũheaga kanyamũ kau akũhete tũindo tũu akũhete nĩgetha nawe ũtuĩke kĩrathimo he mũndũ ũngĩ. Mũndũ mena uga ameni. Mwathani arohe ũgooci. Na mũndũ ũrĩa twaigua gũkena reke ndĩmwĩre. Na kagoni nĩoĩ kagoni mũrata witũ twaragia nake ndangĩhĩngwo ngĩmũhũthĩra. Nĩoĩ na Ngai nĩ amũrathimĩte na ngari. No nĩ wona no ngĩgĩa ngari ithatũ ndũngĩthia ũikarĩire cierĩ ũũ atĩ ndĩ ngari igĩrĩ. No ũkuo nĩ cierĩ hamwe. Mũndũ athiaga na kĩ? Na ndĩmwĩre ũndũ ũrĩa tũigananagia niĩ ũngenagia wa Ngai. Arĩa me ngari na arĩa matarĩ kĩoro tũthiaga magũrũ. Mũndũ wĩ ngari no tarĩ gũtirĩ mũndũ ũthiaga kĩoro na ngari. Nginya president anaendaga muguu. Koguo ndũkanehũthie he andũ Ngai aigananagia andũ othe. Gũtirĩ ona ũngĩaka nyũmba okorwo nĩ ũrĩ mwe Mũthaiga nĩ ũrĩ ngĩ Gĩcagi nĩ ũrĩ ngĩ New York gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkomera itanda igĩrĩ atĩ ũigĩrĩire gũkũ atĩ tondũ ndĩna itanda igĩrĩ mũndũ akomagĩra kĩ? Kwanza rekei ndĩmwĩre mũndũ atarĩ kĩndũ niĩ ndiũĩ kũrĩa appetite yumaga. Nĩ mwana andũ arĩa me mbeca marĩaga maboga. Mũndũ atarĩ kĩndũ rekei ndĩmwĩre mũndũ ahũtaga. Tori ũcio mũniganĩtie we nĩ ũhũtaga ta niĩ ta mũrie. Na mũndũ atarĩ kĩndũ mũndũ ndahingagĩrwo kĩndũ. Ngoma nĩ wa maheni. No ũtarĩ kĩndũ ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wĩragwo ũnyue yogurt ũrĩe ngũkũ ũrĩe ini na nĩ ũramenya ndũngĩona. Rĩrĩa ũgatonga ũthiĩ wĩrwo kwĩna mathĩna wĩragwo ndũkarĩe ngũkũ ndũkanyue yogurt ũrĩe mboco cia may God forbid. Niĩ kũrĩa indo iria ciothe irĩagwo gũkũ thĩ. Bwana asifiwe. Cienda kũnjũraga cinjũrage. Niĩ ndingĩkorwo ndonaga ngũkũ ndĩkĩhĩ cigĩka mĩnyonyo ũguo mĩnyonyo. Rĩu Ngai ahe kĩndũ njage kũrĩa niĩ nĩ ngũrĩa. Akorwo nĩ chemical reke chemicalize na chemical ĩyo. Ngai aromũteithia ma mũtikananyitwo nĩ mĩrimũ rĩrĩa mwagĩa kĩndũ mũngĩrĩa. O rĩrĩa ciana cianyu ciagĩa kĩndũ mangĩmũhe. Bwana asifiwe. Na atumia aya mũrĩ gũkũ akũrũ harĩ ũndũ ngũmũkania thĩinĩ wa Jesũ Kristo na ndĩmũkanirie ngĩambĩrĩria. Ndũngĩtũra wĩhingĩte wĩohe mũthiori nĩgetha mwana waku athome. O rĩrĩa anjia gũtonga nawe ũgeciria gwĩkuithia. Nĩ ũikare gũkũ. Nĩ ũikare gũkũ mumunye indo. Ũmumunye. Atumia arĩa mwĩ gũkũ mũtingĩtũrera mũrere ciana cianyu your daughters. Alafu aneneha athiĩ taũni wĩra wake nĩ clearing and forwarding. Aringwo kana agakũrehera. Aringwo kangĩ agakũrehera. Ũkanjia kwĩoha mũthiori. Ndĩrameririe atĩrĩrĩ na ti twana tũu ndĩramena no tũgakũra. To mũndũ akuaga nĩ thĩna mũndũ akuaga nĩ kũrwara kana kũhũrwo nĩ mĩkora kana accident. Watũmĩrwo ngiri ũkeheria mana. Ũgathiĩ harĩa taũni look right look left enter into a butchery. Thimithia kanyama.
na wetie soda ĩrĩa nene na nduka ucoke ũhorie thimũ wĩkĩre ucoke ũnyue gathoda gaku warĩkia rĩ ruku right ruku left rĩu inuka ũkamera hey kũnyitanĩte tũkũrĩa kĩrĩa gĩkuo tondũ githia aciari matiatũrerire na wairĩtu aitũ rĩ ona athiĩ na kũu mũrĩ mũnini ngĩagũtigĩre na rekei ndĩmwĩre airĩtu acio matũmaga mwĩime toro na anake acio atĩ nginya mũtũraga kĩrĩma atungatĩri atĩ mwĩ kĩrĩma mũkĩmahoera na ti ũru nĩ mahoerwo nĩ ciana cianyu acio mũrahoera makoragwo na gũkũ bypass tũkorwo Nairobi ĩyo ucio ũrahoera atĩ ngaririkana mũirĩtu ũyũ wandigire ciana igĩrĩ ũmũkoraga bypass akĩũria wĩkũma endia tũthiĩ cerehe tũthiĩ tũgakene maicano o acio mũratinda mũkĩhoera nawe nĩguo wĩimire gũkũ rĩu ũcio mũiganĩtie wĩrĩre ona atumia arĩa mwĩhaha mũtindaga watungatĩri mũkĩheo niĩ ndirĩ na thĩna inyuĩ heo wĩra tondũ nĩ kũrĩkia heo wĩra wa gũtinda mũkĩhoera athuri nĩ mahoerwo nĩ methiĩrwo kĩrĩma no mũthuri ũrĩa ũrathiĩra kĩrĩma handũ bypass araina wĩkũma o acio athuri acio ona he rũngĩ ndĩramerire ngoma aramarĩria naruo no mũini wainĩte Ngai amũrathime no rwĩ na idea rũkona ma idea uigaga taine gaka taine karĩa kangĩ na we ũrĩ okĩrĩma ũkĩhoya watũmĩrwo kĩndũ aborie Ngai nĩ agũkũrorera mũthu we atumia gũkũ na nĩ inyuĩ ingĩhaha nĩguo mwĩimire irio mwĩna nginya high blood pressure mũthuri akiuma taũni ũhana ũũ na cirĩtu taũni ikinyũkagio ũguo kũrĩa no kwenyũra ndaiguire mainĩrwo ngamba kũri ikinyũkagio ũũ igũithagia nginya hunjia honoku ũyũ mũhunjia ndũmũrie nginya kanitha-inĩ moka na nĩo mokaga niĩ nĩkĩo ndĩmethemaga mũno na njĩra ya mũtumia ũyũ namba ciao manjia gũgwĩta dad nĩ maranyona haha nĩ njũĩ rĩu ndigatũmĩrwo kĩndũ nĩ ũndũ wanyu nĩ kũmwĩra ndeto cia ma na ndĩramerire mataneka pastors day mambe meke parent day ũtanatwara gwa pastor wanyu mũthenya wa pastors day amba wĩke parent day niĩ wangora wĩ mũgima na wanjĩta dad no maitũguo ũrĩa wagire kwĩhumba nguo thaka ũrĩa wagire gwĩkĩra wega ndũramũrora ũkaririkanaga ũcio nĩwe mũciari wa mbere hau aciari mũngĩahũrĩra rũhĩ na andũ aya ũkamathiũrũkia kamera aya nĩ igĩna cia irathimo ingĩ andũ maregia gũtũra fasting matũraga mũtitũ ta Ngai aikaraga mũtitũ marima ta hiti Ngai akoragwo harĩa hothe ũngĩthiĩ fasting ingĩ na kwĩgia kũngĩ nĩ gwa tũhũ ũrabatara tu kũgũrĩra mami wanyu gakuo ũramũbatara kũmũgũrĩra gaburana Ngai akaria tu kiugo rathi no rĩu angĩ matũraga taũni magiyĩkaga so reke ndĩkĩre ũndũ wa mathaa kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ gũkena nĩ ũrĩa ũririkanaga mũthĩni tondũ kiugo kiuga atĩrĩ mũthenya ũrĩa agekora hatĩka-inĩ rĩ Ngai nĩ akamũririkana njĩraga andũ Ngai agũtongia tiga gwaka thingo niĩ ndarerirwo gĩcagi kwarĩ na itonga o ũrĩa maratonga gwĩ kũndũ niĩ ndonire thimũ ndĩ mũgima cia taũni ici to he mĩciĩ ta ĩrĩ mĩciĩ yakwa na thimũ icio na tiga gũthiĩ kuona thimũ ona ngĩti ndũngĩaingĩrire githĩ itigwo gwakwa ona ũkũithi gũtirĩ kũndũ ta kũu mũthiĩ mũmere ona acio agwitũ marĩ nacio gũtirĩ wĩ muoyo thaa ici gũtirĩ wĩ muoyo othe Ngai nĩ awĩkire atĩa Ngai nĩ amahurũkirie koguo Ngai arathimaga mũndũ ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ angĩ niĩ ona nĩ nguga ta njũkĩ mohota kuona tararia mũno Ngai arotũhe kagoni aingĩ Ngai arotũhe ngũgĩ wa karanja aingĩ ona we ũroka kaũndũ andũ mangiuga atĩ kũngĩgĩa atumia atano taya ciana icio irahĩtũka we gwaku ũtũragio mĩcabaci na matumbĩ na ndũngĩhe nginya mwana akĩhĩtũka hau nginya kana getuĩte atĩ nĩ kũhĩtũka ũkeraga thiĩ tũtigwĩtĩte kwanza atumia na cabaci niĩ ndiũĩ cia mu ndiũĩ nĩkĩ nĩ roho rĩkũ makoragwo naguo na macabaci na ciũkarĩ cabaci ndiũĩ ka nginya nĩ ona irikagwo ũguo na ngundi ikagĩa bunjo tondũ ũcio mũrigai nĩwe nĩ ũheanaga cabaci tondũ gĩtheri nĩ ũkũmundwo gĩtheri nĩ ũkũmbwo rũthani hau ngũgĩ no atumia na cabaci ma niĩ ndimenyaga nĩ atĩa gũthiaga he kĩũndũ nginya gĩtũmaga ũhoe Ngai ageni matigoke
ta imagine wonete atumia na mokite o hindi urakanda cabaci uragia Ngai wanjika uguo Ngai wona Ngai unine tamaka mandu aingi na Ngai akugeragia na kindu kiria wendete. Ona Bible-ini arorire ndungata ya Ngai akimenya mutumia wa ndigwa Muserefathi kindu kiria araruga tha ici ni michapo, agituma mundu wa Ngai mutumia ucio akimurora akimwira guku utire kindu muthe ni roho wa iro cio ngibimenye roho wa cabaci we thuti athie thigo kubimenye roho wa ki roho wa cabaci ma na cabaci icio ni ta ikona ngoma tondu ana ucio cikaragirwo amuthuri no maikaragirwo cabaci icio ake inde mwire ngoma iria ciĩkuo atumia ona ũgĩikaria cabaci na gĩtoero gagũthiĩ no gegũthiĩ gathuri. Kĩrĩa kĩngĩgũteithia nĩ kũmũneana na kwa Ngai. Kĩrĩa kĩngĩgũteithia na mũthuri ũcio waku nĩ kũmũneanaga na kwa Ngai. Wokĩrokera Mwathani mũndũ ũyũ nĩ mũgima niĩ ndingĩmũhota nĩ ndakũnengera we. Githĩ ndaumĩrire agĩthiĩ Mũrang'a? Githĩ ti kwarutaga wĩra? Mwathani acoka gũkena o ta ũrĩa thitima icokaga. Gũtirĩ mũndũ ũhũragĩra Kenya Power akamoria thitima nĩ cioka ciauma kũ? Oka ni oke mutwarithie mutore ciathie umukega Mwathani giteithie thitima icoke. Tondu atumia rimwe mamukuanagia iundu reke inde mwire mukuanagia iundu ta riu tha ici turaria he mundu roria muthuri ariinuka ri oe thimu one ni amamwariria uri ucio muriganitie ni woyaga thimu ya muthuri nginya muthuri akuonetie ikeno na agagukenia ta makothi ya gwetha thimu na ti wone mundu ukumuhuriire thimu ena thiri urihe ti urihe Fuliza wenda kurora Wanjiru Njoki no keide mwire atumia na ndikumwenya tondu mundu rume ona ndi pasa nie ri to mutungatiri ni mwega Ngai amuhete grace ya matuini nie hunjagia cia guku mundu muru ona ungimikia fridge no eguthukira fridge iyo mundu moru ona ungienda indo ciaku itigathuke uikagia ku no muthuri wa guthuka ona ungimuikia deep freezer omite o bado no onaga he undu arenda gwika komite oguo na munjigue wega na unjoe ngiugo uguo kindu tukira gitumaga mundu rume arugamie mucii wake na arugame kuna hario maundu meri tu matumaga mundu rume arugamie mucii wake na ngumekira me matatu. Nyajie na uria mwega kana na uria njeri na good news kana bad news nyajie na good news Kenya na good news. Kindu kia mbere no mundu rume witigirite Ngai na ngoro yake yothe ti gwitigira muka kana andu wao no mundu rume witigirite Ngai na ngoro yake yothe uikaraga gwake akindiritie. Bad news number 1 mundu rume wake uikaraga gwake ni mundu uikarirwo cabaci wagirirwo kindu handu uri ucio muriganitie waku he kindu wanamugirira na atumia metwa idea ayoronai mumene amenya kuria kurathio he kundu ndirathire wakwa horerete kono ngina ni wakiru ndio nake athiete okuo ke ngwire ati angiona murathie kundu mukerwa atiri arabatara utuko ukamuhaka maguta anointing oil teno reke ngwire uri thie kumuhaka uri ringo uri guthwo we mundu muneane na guku iyo mithaiga uri munengera agaruruke atuike kagege no na ingi niguo mumatuite tondu wathire eteithagie nyumba na ndimwiraga ati atumia ona ko ni muthuri waku ri nie ni ndi brother ni ndi sister na ni ndi my father na ni ndi andu mandoraga iguru ni ndi andu hunjagiria we wagithukia tondu twahitania office yaku ndukindige ureke aria angi magunike riu mundu akithukia mundu takagonire ndirauga ni aguthukio na ndirauga ati uguo ni example tondu ni murata wakwa mundu uyu nyumba cingigakwo nu mundu akithukia tu mundu ta ngugire na ti waganu ndiratetera uthukie mundu ta uyu ri na nona akirite hura ataraire matuini ri na na tokire kiroko ta maguthaka puru na Musa matuini we umumene tu kana uigue uru one muthuri waku umuthukie kana umugerengero ri wathukiria destiny cia andu aigana githe ti andu aingi ni atumia njiraga mundu ungiona biu mugathuri kau ni gakunogia we thonga ungiigua mitugo yako ndukuhota eka atia gatige we thie Ngai agaguteithirie mbere tiwe wa mbere ona Hagari ni athire Ngai akimateithirie na Ishumaeli mbere tiwe wake no
tiga kuheo ma idea tondu reke ndimwire athuri aingi ona ti njohi ya kawaida mathukitie ni yundu iria makorogeirwo kwanza guku kwanyu Murang'a Ngai Murang'a mutire na ndeto Ngai guku kwanyu mareke ndimwire ti kwega taro cio muriganitie wona ni ararakara umenye he kindu ahithiire gathe handu he kindu taro cio muriganitie wone uria hana he kindu kana he kaundu ekire gathe gake nginya rimwe tukiria Murang'a ni twetigagira tondu nawe no undore unji wiririe kakoni ukemenyagira muno ukiria guku tutikai ukorwo urumire mundu kimira mami tondu no nawe ni uheirwo ni onire wi mwega please ugikana kario ni mundu ucio tigana nake na atumia undu wa mwico onako ni muthuri waku mandiko maugaga atiri tuninanagire ihoru ungiona ndarakuninira wiyethere gikeno giaku thie wigurire gakuo kega ingira kwaya kanitha uinage ti utindaga kuu mucii wihingite tari wokarigia thi uhorie thitima we tiga urimu we nawe wihingite hau nginya ugacong'iha ndureke muthuri ucio nake akorora akona ni atigire kindu gia bata agithie gwetha mingwethe na guku bara no riu amwe nginya thaa ici ungiruta ngobia uguo njuire kwiminya mengianjia gucomoka uguo tondu ni werekereirie no ucio muriganitie waga kurorwo we wirore na ndukana ero cio muriganitie na ndukana ne service ya gikeno giaku mundu nona nyumba eno ya master na mutumia wake ino mangine neighbor service ya kuvuri eno no maikare haha nja tondu neighbor niwe maneire service yake nayo na watu aingi haha ngoro cianyu nikio mutakona thayo na gikeno tondu service yaku waneire muthuri wira waku ni guchunguza ombanite ku mwanake urabutirwo wira kagoni mutumia amutaimite muthuri aingira bafu mutumia agataima akora message andikirwo atiriri na uharakishe ukuje mapema ni wajiko uyu akiwathimwa akimwira mumara uyu muthuri ndarauma gwakwa kumbe mutumia niwe wandikite kanda ino mwanake ucio agikinya wira-ini rirwa atiriri ona ngwendete irumi cia mutumia waku ciakinya mwico ndenda wiurie wi mundurume ugicoka mucii ucio ri niki kimeciria ureciria atia githe to Ngai akunyitire tondu nowe uguthukire mundu umwire ngero nawe tondu mundu ucio athukia destiny yaku ndugagicirie kuraga he muthuri njira no urage ndu nyenda kumuhe ground uri hana reke ngwire atumia reke ndimwire kono no kuhotekeke ri twagire gucenjanagia thimu na pini no ground tiguo kuhana mundu ucio andu gutindanira na message icio ri mutwarage mbere ya Ngai na reke ndimwire tiga Ngai ungicenjia mundu mugima we ndungimucenjia tiga Ngai ungicenjia mundu mugima mwacemanie nake na magego thate wanu nako rimwe rimunyukite na ritingicoka ni uria akurite na uria onete maundu maingi tiga Ngai ungigucenjeria mundu ucio we ona ungitindaga kirima Ngai atangienda acenjie na ngicenjia ako ndauga point uga ye ndiramwariria wega kana ndiramunogia ndiraria wega ati Ngai aturathimaga na riria weka wega reke indikie to ndarikie nundu wa mathaa ni ndathi kundu kungi twerwo kiria gigatuma uture na thayo ngugi ndututhomere ofa cio turikie nigetha ndoya maigue haya okay njikejokire ro kwambiriria gukenari ni uri uceagira mundu uri utari na hinya uri uceagira master na mutumia wake ona kiri muthenya wa uru Jehova ni akamuhatura Jehova ni ari mumenyagirira Ngai number 1 Jehova aro mumenyagirira ugai ameni amen amuturie muoyo Ngai aro muturie muoyo aikare murathime bururi-ini aikare murathime bururi-ini weri ndakamunengerera mwiriririo-ini wa thu ciake hurira ingugi rui rwega ni guthoma wega Ngai ndikia ndimwire atiriri gwitu ni kwari riri gwitu ni kwari na maguku mariho moru kiarekagia itumbi gikaria ni murumona nguku icio guku ni kuri nguku ta icio gukwira arekia itumbi gekatia ejo ni mundu wako na nguku teyo ngukwira mundu amikaga atia nguku iyo irocio kiwe menye ndukana cinwo mukangi we guku kuri andu macinitwo ni Ngai mikangi athuri angi mwaharire sorry mamundekere ni kumwira manyanirire mwaharire tondu kiria muonire mundu ari ya wiki etauni na tuhiki twake woi Ngai mukangi ni hari wonagira gia kuria
ukahanda mbembe ciothe ikaumia metagwo matutu matheri ne igiko ndiri kindu tondu wekira giothe wagia uriaga ki gwitwo na kwari ng'ombe etagwo nyameni ng'ombe yanyitwo ni ndai muno ya kurega na iria o twathie kumikama na niri yayo no ekarega naryo ng'ombe yo ni kwendio yendirio na yendirio raithi iki atia neke inde mwiro na maundu ma Ngai mahana uguo Ngai angikurathima na kiria kuhe kiage guteithia mundu ungi ati no we giguteithia Ngai ni agutinagia ki no cio ngi maui we menye ndukanatinio mwire we menyere ndukanatinio no menye riu thina Ngai no agutinia wi mukuru riu ukarigwo atiriri o riria ndakianjia kwibanga ri kada gitinio mukangi koguo twiro cio muriganite mani twirute gwika wega andu aitu online ni twirute gwika wega na ndukananoge ni gwika wega na Ngai ndagetikira ukue na thire waku ugatigagira hingo ciothe Thimo 19:17 uri uteithagia muthini ni Ngai agwatagia ngwatio ni Ngai akombithagia na Ngai no akamuriha reke inde mwire ungienda gutura thino miaka mingi tigagirira ni ugwatitie Ngai ngwatio ni wekira mundu umwe wega atumia thigukwino ri ni twaiguithania ni mukuheana cabaci rimwe no gaciikira karatathi ugatwarira ciana cia Sunday school mundu cabaci imwe mundu wanatwarira ciana cia Sunday school cabaci na mutikahenanie twe kanitha ino ni tumituire kanitha ni kigongona mundu wanatwarira ciana cia Sunday school cabaci no mutumia omwe uria hatoya guoko iguru mundu ungi wanatwarira na twi mbere ya Ngai wanatwara cabaci wanatwarira ciana cia cabaci kanitha iriku we ni gukuria mituire ya ngano ona we ngurihe thiri ucio ithiguo ngugi ucio tonia ta imagine guku githomo kigima mutumia omwe tu haya andu mundu ikaranga koguo Ngai agateithio karia cabaci na mutikahenanie gugoka cabaci uguo ugakoni uruga tu cabaci inyoni uguo ugakiranga tu ona koni gathiguko ka Easter mundu mwaka uyu urugite cabaci ona koni rugio rwa kuhoya nyoni ayo uguo na guoko tiga iguconoka oya ndiramuconora we hau ndukotiga kuoya hau ni urathukia ni uracina oya mwena uyu ndi mundu urugite cabaci mwaka uyu toro cio muriganitio guoko mwire he nawe nginya we ndwari watwara ona kamwe reke inde mwire ni wona wega ucio tamaka Ngai no agakuriha na December no mutigirire wako ni watumirwo kamutu magithe gutire itura ria gakihina hau kirekereirie kironeka kirekereirio ni aciari tiga ugikuma ona we tiga ni Ngai wa kuiguririra cio ona cia kuingihana uguo na reke inde mwire ndukanaire mundu munini nie ndathia nginya tauni kuhoya mandathi no muhe ndathi icuru gwi kundu ndaringagwo ngero thina kuu kihi no gwi kundu ndirikanaga mutumia umwe na kuire ngirira muno mutumia ucio ria ndatuire gwika uhiki mwaka wa 2020 ndamugirithirie gicagi oke one to riria mami akuire mutumia ucio aturire na sister na brother ciakwa agitwira mukage muriage guku mukiuma cukuru na rucini mukanyua cai na mutikana rime kamurute wira guku gwakwa muriage mundu ucio no age kurathimo ni Ngai ero ucio we muriganite ikaga wega ciana icio nicio kiatu cirathime thiini wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Kujeni hapa watoto, kujeni. We want to just speak a word of blessing ndio tubariki nyumba Ngoge tumalize nigetha muthi na mbere macio mangi. Na guku kuria aciari maciarite imwana theri. Nie ni ndimuiguagira tha andu aria muciarite imwana theri na nikio encourageaga arume pastor no kameraga uguo. Ni tuthiage iparento. Ni tuthiage gucerera aciari aya. Ithe itiguo. Kenya ni mundu uri ihe theri na ndari muiritu. Mwandu aria muri ihe theri. Kai guku Ngai amurathimite ate ni gutukania. Mundu uri ihe theri akoni uri ihe theri nie ndakoera Ngai aguteithie magoka at least marehe aratao magucerere ithe tiguo na aria maraigwa online maigue kahari tondu we nduri hindi kwanju gugathie kuracio tunyite tukageithie aciari akomeho ati kahari ni uriku kahari urendwo guku kahari oya guoko no ndugakiona video ucio ni kahari niwe mwana kiora munini muno thiini wa cui no Ngugi wanjiririo kundu kanirira kana guku ndikanirire nyanirire kahari arandora ucio ndari mundu ni kaba kuga wiko wiku no wende kumwigwatira we ni haku ni ugwibanga riu nguga atiriri andu aria aciari aria megukumuria nake ri nie ni ndirahoya arume no ni maranjigwa haria please bangaga iparento ni uru muno kwanyu gugekirwo hema teno mathiko ma aciari aku ithe itiguo andu acio magarehe arata mukarianira hau mugakenanira na nigetha Ngai akamwekira thimo no tutikariganirwo Ngai aturathimaga nigetha na ithu tutuike kirathimo muriega ni mukire
inyuĩ nĩ inyuĩ mwerũ gũkũ mũtigana kinye na ithuĩ twamũrathima mũthiĩ mwake manyũmba manyu mũtiuge amen mũthiĩ mũtonge na mũtikanyitwo reke ndĩmwĩre anake aya tondũ ndamũrora ũguo mũrĩ my younger brothers mwĩmenyerere taũni njohi ĩno ĩranyuo nĩ anake mwĩmenyerere indo igĩrĩ njohi na gambling so no cio indo iria igĩrĩ ngũmwĩra anake njohi na kĩ atĩ he tũnyamũ tũthindaga tũgĩũthwo mĩbira-inĩ hau thimũ-inĩ ũrekĩra tũmĩbira hau ũkaringithania ũkahothithia mbia nginya iria ũngĩgũrĩire mami wanyu mũtu no na inyuĩ aciari ndikwenda kwaria cianyu mũno tondũ mũratũmĩrwo mbia wĩra wanyu no cio thi gũkũ inyuĩ ta mũrora ũcio mũriganĩtie mũrie we nĩ ũthaka na irĩ twaneo nĩ twamariria kĩrathimo oyai moko tũmarathime akorwo mũtirĩ na wĩiru mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa family ĩno ya master nĩ wega mwathani nĩ tondũ they have a father na mũthuri ũyũ nĩ arauga we no ende kuona ciana ici ikĩrĩkia college na igĩthoma na ithuĩ twamarĩria kĩrathimo kũrĩ hĩndĩ irathimo ciũkaga mũciĩ igatuĩka mbara igatuĩka thogothogo nyũmba ĩno na kĩrĩa gĩothe kĩarehwo nĩ Kagoni na Ngũgĩ wa Karanja itigatuĩka mbara mũciĩ ũyũ igũtuĩka cia kũmanyitithania arĩa megũtigwo nyũmba ĩno matikuona ta mamenetwo kana ta mataraheo value no nĩ mekwĩrutania nĩgetha no matuĩke kĩrathimo mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ twamarathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru amen hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ wega kũngĩgĩa itĩ ici nĩ kũrĩ indo ciakĩtwo nacio kana ikarĩrio ciugo nĩ twaciĩtherithia na maĩ na maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru na twatangatha nĩ itĩ njega cia kĩrathimo harĩ mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru kũngĩgĩa he mũndũ waririe ciugo kana kĩndũ kĩarongereirio Ngai ingĩ kĩahũthĩkire haha nĩ twatherithia na maĩ ona kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru ugai amen ona mũrango nĩ twaũgũtherithia twatangatha gũtirĩ mũndũ wa ngoro njũru wa kĩũnũhu ũkaingĩra angĩkaingĩra nĩ ũndũ wa mahoya maya nĩ twatangatha kĩũnũhu gĩake gĩtikaruta wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya mũciĩ ũtũre na thayũ ũtũre na gĩkeno nĩ twanyita ũgeni roho wa Ngai na twanyita hinya wa Ngai ithe Mũriũ ona roho twanyita hinya ũcio wa Ngai ũgeni thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ rĩu nginya tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru amen ũkamũtungatĩri mũtungatĩri ũkaia tungatĩri na warĩrie family ĩno kĩrathimo nĩgetha ũcoke ũnjokerie ndĩmanyitithie mahingũre meke atĩa maingĩre nĩgetha pastor nake ahoere table room o rĩngĩ ndaoya kanya gaka ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa family ĩno nĩgetha Ngai amaikaragie arĩ we amatongoragie arĩ we amagitagĩre arĩ we amatheremie hitho-inĩ na gũtarĩ hitho-inĩ o ithenya rĩake o nginya managĩrĩre ũthamaki wake rĩu gũthiĩ na mbere nĩguo woete ithenya rĩaguo wa kũmathamakĩra nĩ tondũ ũrĩ Ngai ũrĩa ũtarekagĩrĩria na ũtatiganagĩria mũtũrĩre wao na mũikarĩre wao hitho-inĩ ona gũtarĩ hitho-inĩ rĩu mamũkĩre ũteithio ũrĩa umanĩte na kũrĩ Ngai mahinda marĩ mothe ũtwaranĩte na mwĩrirĩrio wa ngoro ciao maũndũ-inĩ mao mothe kũrĩ ona kũrĩ ciana ciao twahoya na twetĩkia amen na tuge atĩrĩrĩ kĩrathimo kĩrĩa ugĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ tiga kuona toriganĩire nĩwe mwetere tũine rĩngĩ kĩrathimo kĩrĩa ugĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ tiga kuona toriganĩirwo nĩwe mweterere mũtikĩhũrĩre Ngai rũhĩ wega na rĩu tondũ ndĩrenda manyitanĩre to nĩ ao nyitanĩrai mahingũra muge ngemi tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ti wa ihoru wona mũndũ tarakena na akahũra rũhĩ ĩnyitai na guoko kwa ũrĩo one ũguo haya rĩu tũrenda mũhingũre nyũmba ĩno kĩrathimo gĩkĩ kĩanyu Ngai amũhete kũhĩtũkĩra arata ona kũhĩtũkĩra wendi wa Ngai toguo twerwo nĩ Ngũgĩ na Kagoni mũhingũre nyũmba ĩno yanyu ya kĩrathimo ĩtuĩke nĩ kĩrathimo na gĩkeno kĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru atumia ciĩkwo ngemi amen amen table room ĩno nĩ twamĩtherithia na twatangatha nĩ ndathime ona arĩa marĩikaraga kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru ugai amen ũkamũtungatĩri warie kĩrathimo thĩinĩ wa table room ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twatherithia riko rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru ũkai mũrĩhingũre
rihingurei munyitanire muri hingure ria mbere ria keri ria gatatu gai ngemi njega na mugiririe ni mahingura riko ukamutungatiri Mrs ukanigetha uhoere atumia nio ene riko oringi twanyiha mbere yaku mwathani tugikena amuthingu ni undu wa kirathimo giki ri oringi Jehova ni thengio Ngai ithe witu wa matuine itikira tu papa muthamaki Jehova Ngai nyumba-ini ino nginyithitie maguru mwathani ndikanage gya kuria mwathani matikanage gya kuruga mwathani ona matikanage gya gutuga ageni mwathani uria wothe uriumaga na njira Ngai konaga indo cia kumatuga mwathani otoria mana ndungata yaku yatugirwo ni mutumia wa ndigwa mwathani uka master mucio umenyeka wina muthuri master uka umenyeka wina muthuri ni ukuhota guikuruka hau uka ni undu wa bata ni twarathima kioro giki uga yemeni ni twarega nginya ndu guthukagirwo ni nda uga yemeni thiini wa ritwa ria Jesu mathie kioro ni marithia wega guthie kioro na kuma ti undu wa kawaida kuria andu me thibitari marekirwo na makarutwo kioro na miberethi guku gutire mundu wa nyumba ino ugathie thibitari arutagwo kioro na miberethi mugutura Ngai amuhete thayo na ugima mwega wa mwiri thiini wa ritwa ria Jesu ugai ameni oya guoko kumwe nguhe kirathimo mwathani ndagucokeria ngatho ni undu wa igongona ria muthenya wa umuthi andu aitura riri andu mena ngoro njega nake ni mokire nigetha makenere kirathimo kia master na mutumia wake na ciana ciao nao Jehova Ngai ndamariria kirathimo thiini wa ritwa Jesu Kristo mwaka turaingira wa 2024 ona mundu uteriragiria kana uterigagiria kirathimo no kimume na njira maraumo ni irathimo na njira ciana ciao iromatuga iroka ciume na njira ona ndithembe no makuite irathimo thiini wa ritwa ria Jesu ni twakanja everybody report ona idare ria Christmas ciana citu ni iguthie na ngari na icoke ona ithuĩ tuguthie na ngari na tucoke to ni twihe maroho meyambararagia hindi aturakenera guciarwo kwa Jesu Kristo nigetha matwikire ihoru no twatangatha tutikugia na ihoru na tutikugia na kieha ni twamukira kirathimo kiu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai muria na roho mutheru na waya merutagira me online mari all over the world twamariria kirathimo na ihinda ria Christmas mwathani uromeka wega mwaka ni warika amwe matina hingi uria marendaga mwaka wa 2024 uko mwaka wao wa kuona uhotani wao thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio ona roho mutheru twoya moko maitu ni undu wa ngugi wa Karanja o hamwe na muheshimiwa wa Kagoni twaria kirathimo mathani matietanitio kana magatuanwo na master no ni wendo waku uramanyitithanirie na nigetha magocithie ritwa riaku ona mena mabataro mao mena micii yao uromarathima na uromeka wega oro hamwe nanie mwathani muthenya wa umuthi njukire ni wendo wa kwenda barana ona master ona kwenda urata witu na ngugi na Kagoni kirathimo yukiroge hamwe na ithui ona ndungata ciaku igukite ona o marathime riu tukiuma muthenya wa umuthi tumena irathimo ciaku na wega waku no tugi waku kwenda-ini gwaku Ngai ithe na murio na roho mutheru tohona twetikia hurira Ngai witu ruhiru wega abarikiwe oya guoko wega abarikiwe nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngucokerie ngatho cia mwanya muno ni tondu uria uthite na mbere kukinyitana hamwe na ithi kuma hindi twambirie mwaka wa 2023 ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbare ya marigo ngagucokeria ngatho cia mwanya tondu mwaka uyu wa 2023 ni tutete gwika maundu maingi muno tugakira andu aingi nyumba nyingi makiri uria twabangite na ni ngwenda gucokeria mafans othe a Ngugi wa Karanja MC TV ngatho ni tondu wa gwitikira kurugama hamwe na ithi inyi mwitikagira gutuhoera gutuhe mbeca nigetha tutete gukorwo twika project icio ciothe ni ndamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo ucio riu ni twakinya mwisho wa mwaka uyu wa 2023 tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ota mutugo ta family ya Ngugi wa Karanja MC TV the Murio family ni tuga tukihinga mwaka ni tugukorwo tugi atuga andu aria matari na uhoti wa kwigurira Christmas na njira ya gukorwo tukimatuga na mitu na micere na cukari nigetha mahote gukorwo makria Christmas na njira njega na niho tukorwo tuna mubango witagwo adopt one family for Christmas uguo ni kuga atiri ati we wi hau uri no hote kuga ati kwina family imwe kare Christmas ntondu waku
utuhe uteithio ucio ni atote ko twikinyira andu ingi matura kungituteka ni atote ko twikinyira mituri andu ingi matura kungituteka no tugurire mutu no tugurire cukari no tugurire mucere kuringana uria Ngai akurathimite tondu turathimite undu ngurani ni atote ko twikinyira mituri andu ingi muno tora kungituteka namba itu ya gututumira uteithio waku ni 0794 308 645 nigetha tuthi na mbere ko tukihutia mituri andu ingi muno tora kungituteka. Merry Christmas and a happy new year.